Tandaza ni size gani, inakaa aje na inawekwa wapi. Wengine wamejenga mpaka mawe. Ikinya rirongoreirie kunyihia muhatikano gatagati ka mucii wa Nairobi, riri thirikari ya kaunti ka mucii wa Nairobi, riri thirikari ya kaunti ri mihango-ini ya guthondeka barabara cia na thutha kuria onjoria aya mangirutira biacara ciao, no onjoria aya makiregana na ikinya riri ni riamukiritio na njira nene ni ene matuka. Na macio mathaa toiga tuhe tutikumenda ithuĩ ni tũretewa mathaa makuma ruthuri eho mathaa kuma rucini no tomboya thaa 10. Barabara ici cia na thutha endia ya miaruru meguthondekerwo maraga indo ciao ugukorwo ri wira wao mundu gutigirira haria arenderia ni hatheru. Ngiribotera Inooro TV reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi ndio wa ripoti iyo yaku. Ripoti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa 3 uguo nikuo mohoro mangikorwo mukira na cianda thaa 3 cia rucini muthenya turakungwira miaka 8 ya tabarira kana ya guku kwa Inooro TV. No hario mundu wi PP1 kana PP2 tondu kimurigetia janiririe na ithuĩ rucini koguo matirakungwira miaka 8 na mundu ria tugukinyithira nake tagwo Mike Jenga tukiria keki Jenga ithuĩ tukiria keki ya miaka 8 inyuĩ yanyu mwagire kuria ya miaka igana gucia ni 3 miaka 3 koguo nyuĩ ni hindi murathie grade 2 kana grade 1 ni ngoro utora kiingira kuria PP2 kabisa ni uri he mundu wamba kunjira atiriri wo igaithia Jenga no mwire atiriri na wire Jenga atiriri wo igabarabara ga gwitu gaetagwo Ithagani ugithie ngori kakanjuiriri ai kahana mugunda ati riu nginya ndarigwo ati nginya riu na mukiari orogi ma mwiriri mundu angirwara ha no akuanirwo athia kinenganagiririo guo tore andu manenganagiriria mbao pole ati Ithagani gothie ngorika kuria kanjuiri na ni kwa murata wako gwitwo Waiganjo Paul no Waiganjo Paul ore muini uyu no amuona ndamuona muini wangai mahinda mothe ni wanjiro ndumiririo na gwicio rucio rukiroro no ndago gutigira kiharo ni na njokerie mwaro na cia ndatha 5 ni ngugucokeria mwaro mathaa macio no guthi turagithie na mbere na mweri utu ni gutira turatiriha maundu megie cancer no muthe tuko tukirwa rectum colon cancer niki kimirehaga na guthiaga atia mundu ari menya atia ati cancer no ni gukayukite na wagirwo kurorwo atia macio kiharo ni giaku. Asante sana ni gatho nyingi muno rucini rwa muthe mwerori witu handu hothe horatwira uri kuma ngongo ciothe ciumaga huho matanya makwa ati muri thayu tagwo Michael Jenga witu mwe muto majitaga Jenga wabuyo muthenya ni njukaga ni thayu na turirikane ati ucio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi uyu wa Kenya wa Roma na muno makiria bururi wa Gikuyu handu wa Roma ekei tuige thayu. Jabaira, good morning. Kala Mothe wakitie rege toria kile amwata estamena mushimo waji kwa muhia makuonari mekuwa ni spirits ya ni makira muno ni undu wa tugikona tugitiri hamwe rio wa dyslexia na by the way ucio oimaga hano anene hira muno kwendire magicemania na senator metho magithie gucere kwina committee na gira abugere de mara support orowegi special needs marare na speaker to speaker ni ametite akira kumena atoyo ria gweka na mwana ucio mwana we na miaka 13 dukuguo ni kindu kinene tugukorwo tukiona thina wa watho uhoro wigi system itu ya githomo wa content maragweta uhoro wa CBC ri hari ciana ciana special needs ri itibati guthoma ciana utigano na ciana irengi ni tondu wa inclusivity ri kugura wikwira ria ndona rendi ndakiuga reke gikwire hari andu tucio ile muthenya wa ira ndio marari na mucemanio na speaker Thaburi 34 kama hari 14 ndukaneke uru no ikaga wega caragia thayo na ngoro yaku yothe caragia thayo niguo thayo ni gucario ucaragio ni gwetha gukira ni thayo kwihe thayo no ningi Jenga haha ni kuga harero atiriri nie ndigwika uru nie ngwika wega na ne gwetha thayo na ngoro yakwa yothe koguo ni itua wet ta mundu watu ati nie ndigwika uru nie ndigwika wega na nie ndigwika uru nie ngwika wega nie ne gucaria thayo na to uguo na ngoro yakwa yothe mutumia urahunjirie mutumia ucio ngucia ntukumucaria arahunjia na araina karwimbo kuratuika ina karwimbo na guku Kirinyaga ni vika
Kũratuĩka ina karwĩmbo ka ndaci. Karithaine. Atĩ nĩ ithambio na ihakwo maguta. Nĩ ta ici humbere, nĩ ta ici. Arauga kĩrĩa kĩrĩa gĩatũma nyine rwĩmbo rũrũ rĩ. Nĩ gũkorwo atĩ ũru nĩ gũkwĩrehe wĩrehaga. Ũkĩraga rũcinĩ mũkaigua nĩ gĩkuũ nĩ gĩũkire. Mũkĩra rũcinĩ mũkaigua anga nĩ gwĩkĩkire atĩa, mĩkora nĩ ĩrokire. Ũru nĩ kwĩrehe wĩrehaga. No thayũ na gĩkeno we nĩwe ũthiaga gwĩcarĩria. Nĩ gũtua ũtuaga atĩ na rũciũ nĩ ngathĩnja ngoima kabũri tũrĩanĩre na andũ. Na ndwĩtaga andũ othe? Na hũrĩre mũthuri wakwa, mũthuri mũrata wakwa mũno ũkorwo harĩa andũ na Gĩkũyũ ĩtagwo Mũnga. Ndĩmwĩre ũndehere gatwendi. Tũnyuanĩre na athuri haha. Tarĩu kwĩna athuri erĩ kũrĩa maugĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ mahinyĩrĩrĩkĩte. Maratũhe ndoba ya ngoima igĩrĩ na kĩrĩa mũndũ ahũthagĩra. No nĩtũra introduce kaũndũ kangĩ. Nĩ ũrona athuri mokĩte na gathamos. Tũrahingũrire kana akahũra thimũ. Thimũ ciakareherwo hau. Aga magakuua kayogoyogo. Nĩ kayogat. Kana kalala hena marenda karĩa gatarĩ cukari. Akamatare gacukari kana kona mũndũ areherwo kanyamũ gacuga dishi. Rĩu kona rĩu athuri mena thayũ mũno. Koguo na mũndũ ũtahũthagĩra mĩhego agakorwo nake nĩ ara-embrace. Ndarĩ na thĩna. No ũyũ ũngĩ nake ũrahũthĩra. Ũngĩ nake ũkona rĩrĩ ataganĩirie mbũthũ yake ya lita 20. Ya ũke no kũharũrũkia thayũ wake. Koguo hau no tũrĩ. Tũcaranie naguo. Tukanyita ũgeni ndagĩtarĩ Karano. Joseph Karano, karibu sana. Asante sana. Uri ho mũndũ? Ndigo. Na no anga tũkũhostete ngori tanga o rĩmwe tu. Kaingĩ ngoro amwe no ũrĩa ũngĩ wa ũria ndagĩtarĩ. No ndĩrĩ okuo wega. Karibu sana na ngeithia andũ. Asante. Na tũtindĩkaga mũndũ. Tondũ nĩtũcokaga kũrũmĩrĩrio nĩ andũ ciũria. Ndagĩtarĩ Karano a specialized na andũ. Ngoro ndĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana na makĩria ũguo nĩ gũthĩnjana maũndũ ma nda. Gĩtathira, mara, indo icio ciothe cienda. Hau nĩho ngoragwo ngĩrigita andũ. Hai mũndũ ũtũraga ũmagĩrwo tu. Kũũmĩrwo kĩoro. Thĩna hiyo ũngĩkorwo arĩ ũrĩkũ? Mau nĩ maũndũ no gũkorwo nĩ mathĩna maingĩ. Kwĩkorwo nĩ thĩna atũire naguo. Wahota gũkorwo nĩ ũhoro aciarirwo naguo. Mara nĩ makoragwo na mĩrita. Mĩrita ĩyo nĩ ĩteithagia mara macio gũtindĩka kĩoro. Kũrĩ andũ amwe maciaragwo na gĩcunjĩ kĩa mara gĩtarĩ na mĩrita ĩyo. Rĩu gĩtarĩ na ũhoro ũcio nĩ ũkuona gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩranyitĩrĩra kĩoro. Akomĩrwo nĩ kĩoro hingo ciothe. No ũkorwo nĩ kũrĩa atararĩa irio iria ciagĩrĩire. Ndarĩ na maĩ ma kũigana. Na no akorwo he kĩndũ kĩrakũra na kũu thĩinĩ gĩkarehe thĩna. Koguo ũcio ũromĩrwo nĩ kĩoro nĩendaga gũthuthurio nĩgetha tũmenye nĩ kĩĩ kĩramũgia, tondũ indo iria ingĩmũgia kana indo iria ingĩrehe kĩũndũ kĩu nĩ indo nyingĩ mũno. Tũtana kũrĩ ndagĩtarĩ teke tũrie kĩũria kĩmwe gĩkũmakia andũ. Rĩmwe twendaga kũmakia andũ oro ũguo. Na ithuĩ tũkamakĩra oho atĩ mũndũ ũthebeaga rĩ ahota gũkorwo ena ũhotekeku wa gũkorwo ena cancer ya nda. Gũthebea no gũke nĩ indo nyingĩ. Gũthebea nĩ kuga atĩrĩrĩ, irio nĩ iratonya gĩtathira na itirahĩtũka ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka. Koguo ikambĩrĩria gũthĩĩrwo hau gĩtathira, rĩu ukambĩrĩria gũthebea. Na tarĩu ũngĩona nĩ tuge mwĩna sherehe, mwagweta ũhoro wa ngoima haha, mwathiĩ mwarĩa na warĩa nyingĩ, irio icio nĩ iracererwo kuma. Nĩ iracererwo kũhĩtũka. One na rĩu itirahĩtũka ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka, nĩ ũkwambia gwĩka atĩa? Gũthebea. Koguo no ũthebee kũringana na mĩrĩĩre yaku, no ũthebee tondũ wĩna mũrimũ, na mũrimũ ũcio no ũkorwo nginya ta mũrimũ wa cukari. Andũ me mũrimũ wa cukari gĩtathira kĩu gĩtihũraga ũrĩa kĩagĩrĩire, makagĩa kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ gastroparesis. Koguo nĩ ũkuona atĩ nĩ ambĩrĩria kĩĩ? Gũthebea. Na no ũkorwo nĩ mũrimũ wa cancer. Koguo gũthebea nĩ dalili ya mũrimũ na no ũkorwo nĩ mĩrimũ mĩthemba mĩingĩ. Koguo nĩ mũndũ ũbatiĩ gũthiĩ gũthondekwo, gũthuthurio nĩgetha arigitwo. Njaka tũmeraga ithuĩ tũkire kũhereria andũ mũgogo kũmateithia tu, nĩ ithuĩ twatharathĩtwo, nĩ ithuĩ twagĩkinya. Ndagĩtarĩ Kĩnũthia, karibu sana. Asante sana. Ũrĩ ho ũndũ? Ndĩrĩ ho. Gũtũ tũkũrehere mũthuri. Yes. Tũtigũtukandĩria ũmwe. Na ngakena mũno. Ngeithia andũ.
no turekana ukuria kahigo ni ndire ukuria kahigo St Peter and Medical Center na njokie ngatho ni kunjita ringi na nginyie tondu ni ndumitwo ni athuri aingi muno last week ni tabarira mwarorire athuri muno na athuri ni mamakire athuri coyo aingi aria marahurira ona mwe ndimoi marauga matiathire kuria mathiaga wona ngurenge Benjamin Wangari ndathire wala Benjamin Wangari uria witũ anjĩrithio bothe tũgũikara haria tũikarĩte mũndũ ndegũthiĩ handũ hangĩ rĩngĩra mbere na ngagĩhope mũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmathomithagia na kũmahe ndeto tondũ ũguo waiga nĩ gũteithia andũ aitũ moraga nĩ kwaga ũmenyo nima tu de trathi ugo tu gitiri ha mweri uyu na maundu mengi cancer no guti kuga ati tutiguthi tukiroraga cancer itiganite na mirimu itiganite daktari kwina kaundu gokite na ni kaundu karacoka gathiga kamakia andu muno kindu gigwitwo kurungurirwo na o handu wathi ukaigwa mundu arauga ararungurirwo nginya agaturwo ni ciande ukaigwa ngiauga we agiria ukaigwa ndaria nduma ni nunguragirwo ndaria ngwasi ni nunguragirwo ingiria mucere uhoro wa kurungurirwo ndagitari ni signs kana ni dalili cia murimu tureta wa cancer na muno makiria no colon cancer ru kurungurirwo ungimeri irio cikuruka mumero ciikuruka mumero igathi gatonya ha twita gitathira gitathira nikio andu amwe metaga nda okay ne toria na githungu tugaga ni hari stomach no rimwe andu makamita makamita abdomen all right da neo abdomen gitathira nigio stomach rucia tonya hau mumero unyitanete na gitathira he kihingo kiu nikio twitaga na githungu sphincter ru kihingo kiu ni kihingukaga nigetha irio imeruke igacoka gigate gikahingika na kawaida nitoraga ati mundu hau ni hahingukaga hakahingika kindu twitaga transient esophageal relaxation ati kihingo kiu ni kirahinguka gikihingikaga hindio kirahinguka gikihingikaga mundu wa kawaida kuringana nikio kurite ni tuge ni ukunyuite kahua kana ni ukurite irio cina spices ni ukuigwa gwikatia ukirungurirwo no thutha ucio kiundu kiu ni gikwa ni guthira no kuri andu amwe kihingo kiu gikoragwo kina thina ati gitirahingika ru mundu ucio kihingoku ikaragwo gwo kihingukite koguo mundu ucio ni akumerio wega no acid ni gucoka yambate icine mumero yambata yacina mumero mundu ucio akugate ni ararungurirwo okay ru ucio rarungurirwo tondu gitathira ni githondekaga acid na githondekete undu gitaheaga ni acid mundu wa kawaida mumero ndwagirwo ni gutungana na acid ni ndwa kihingo giki tyo hamwe jikana ni gukuonia kabisa kana gwikate negetho kinyiti ugo droga ni jwe muko bica icio ni jwe ni magutuonia bica icio cia uria mumero cio hana aya ruwe magituonia ugo ruwe kihingo kiu kiarehe thina mundu ucio egukorwo akigwa ati ni kurungurirwo runguriro hingo ciothe na hindi yo rarungurirwo acid ruma gitathira igathie mumero igacina mumero yacina mumero mumero ucio no ambiragia gucenjia uracenjia nigetha uhote kwirigitira na acid eno okay ucenjia kuwi ita mumero ucio wacenjia ukambiriria kuhana ta gitathira ndona bica iharia kana no okire neo kana he jokire yo ti njuru yo ti njuru ruwe guthie mwena uria kana guthie mwena uri ona mwena ucio no mwega makiria uyu ndi aya ruwe haha ni urona mumero wikurukitio gucia he kabisa kange tane tonio kabisa kange na hau ure wina bica cenjie aya tuhe bica wenge si haha thi ni tuthie no eno ni touch screen koguo no yakuhutia aya very good ru no amerie irio ni cia ikuruka cia tonya mumero okay cia tonya mumero giki nikio gitathira okay haha uguo hena kihingo haha kihingo kiu wameria kihingo kiu gikehinga nigetha kiria kiu wameria gitigekete gitikai gucoka gitathira giki ni githondekaga acid na wira wa acid yo ni guthia irio no acid yo yagirwo ni guikara haha
yaikũrũka ĩgaikũrũka na thĩ ĩgathiĩ ĩgaikũrũka rĩu na kũrĩa gĩtathira ĩgaikũrũka rĩu gũthiĩ mara. Alright? No ndĩagĩrĩirwo nĩ kwambata na igũrũ. Ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka ĩno tũreta esophagus. Ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcoka hau esophagus. Okay? Tondũ ngothi ya na thĩinĩ ya esophagus ya mũmero nĩ tofauti na ngothi ya na thĩinĩ ya gĩtathira. Okay? Ciĩga itihanaine. Mũmero wĩ ngothi ya na thĩinĩ, gĩtathira kĩ ngothi ya na thĩinĩ. Rĩu mũmero wambĩrĩria kuona acid ũkambĩrĩria gũcenjia ngothi ĩyo ya na thĩinĩ. Yacenjia ngothi ĩyo ya na thĩinĩ ĩkambĩrĩria kũhana ta kĩ ta ĩno ya gĩtathira. Yacenjia yambĩrĩria kũhana ta ngothi ĩyo ya gĩtathira ũhoro ũcio nĩguo twĩtaga metaplasia. Okay? Na yathi na mbere tarũ nĩ tukĩrwo rĩu yacenjia he kĩndũ twĩtaga Barrett's esophagitis. Nĩ gĩthũngũ kĩngĩ no nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩracenjia ĩkambĩrĩria kũhana na ta ĩno ya kĩ ya gĩtathira. Yacenjia yatiga gũtuĩka tarũ ũguo ĩgũcenjetie rĩu yacenjia makĩria ĩgatuĩka cancer. Okay? Rĩu nĩguo hahana. Now mũmero ũyũ he itũmi nyingĩ ingĩtũma kĩhingo kĩu gĩtige kũruta wĩra. Kũrĩ andũ maciaraga ũguo, kũrĩ andũ magiaga thĩna nĩ ũndũ wa kuongerera ratiri. Wongerera ratiri ũkona kĩhingo kĩu ũrĩa kĩrarutaga wĩra gĩtiraruta wĩra. Mũndũ warĩ mwega ndarĩ na ũhoro ũcio wa kũrũngũrĩrwo akambĩrĩria kũrũngũrĩrwo. Anora. Okay? Wakambĩrĩria kĩ kũrũngũrĩrwo. Na athi na mbere kũrũngũrĩrwo na ndaranyua ndawa hau hakambĩrĩria gũcenjia. Na hacenjia eventually ũthuthuria wonanĩtie atĩ no hacenjie hatuĩke cancer. Makĩona ũrĩa maũndũ mau maranyitana. Haya. Utaumĩte hau rĩ. Andũ tuiguaga atĩ ndĩrigua kĩndũ kĩrũrũ. One. Ndĩrigua kĩndũ kĩrũrũ kĩracoka ũguo. Kwa hiyo mũndũ akomete. Rĩu rĩ nĩ acid ĩkoragwo imĩte haha ĩgacoka na gũoka nĩ kĩkĩu. One. Rĩu acid ĩno gĩtathira kĩu nĩ kĩrutaga acid. Andũ othe nĩ marĩ acid gĩtathira. Acid ĩyo wĩra wayo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthĩa irio. Na ũngĩkorwo ũtarĩ na acid nĩ ũgũkorwo na thĩna. Okay? No acid ĩyo ndĩagĩrĩirwo nĩ kwambata na igũrũ. Rĩu kĩhingo kĩu kĩaga kũruta wĩra akambĩrĩria nĩ ambĩrĩria gũturwo nĩ araturwo akauga nĩ araturwo nĩ ararũngũrĩrwo. Ndona imbĩte nda. Ndaibĩte. No nĩ areka atĩa nĩ araturwo. Nĩ egũcoka aigue kanua gakĩrũra. Haha njĩra mũmero ũyũ nĩ ũnyitanĩte na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gĩthũri. Koguo nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe makĩria ngomete nĩ ndĩrakorora mũno. Okay? Akwĩra nginya nĩ ndĩrerigwo atĩ ndĩna mũrimũ wa asthma. Nĩ ũndũ wa acid ĩyo nĩ ĩreka atĩa nĩ ĩrambata. Akwĩra kanua gakwa nĩ kararũra. Amwe makauga atĩrĩrĩ kanua nĩ kanungaga. Okay? Na harĩ ũkwĩra ndũire thiaga kwĩ ndagĩtarĩ wa magego tondũ magego nĩ magĩire kĩ nĩ magĩire thĩna. Koguo ena mathĩna maingĩ na gũkũ igũrũ nĩ ũndũ wa acid ĩyo ĩreka atĩa ĩrambata. Thĩna wĩ haha nĩ kĩhingo kĩu kĩrarehe thĩna. Nĩkĩo arĩnyua cai akauga ndĩraigua o ũguo ũraikũrũka. Rĩu ona tiga gũikũrũka rĩu angĩnyua cai ainamĩrĩre ekũigua cai ũcio ũkĩenda gũcoka. Okay? Angĩrĩa akome akaigua ta irio icio irenda gwĩka atĩa kwambata. Na andũ acio nĩ ũkuona atĩrĩrĩ mauga hwainĩ niĩ ndiendaga kũrĩa tondũ ndarĩa hwainĩ nĩ igũthũkĩra tondũ warĩa na itirĩ irathĩo cikũrũke nĩ igũcoka na igũrũ. Nĩguo tũtigagũthĩnia mũno gũkĩria rĩngĩ rĩ rĩu cancer harĩa kĩhingo-inĩ ũigano hagie cancer rĩu te mũndũ witũ thondekagwo atĩa. Rĩu cancer ĩkoragwo na kũrigitagwo cancer kũringanaga na stage ya cancer. Wa mbere cancer ĩyo ĩha, wa kerĩ nĩ cancer mũthemba ũrĩkũ na nĩ stage ĩrĩkũ. Okay? Eno ĩngĩkorwo ĩtathiĩte gĩcunjĩ kĩu kĩna cancer hau mũthia wa mũmero na harĩa gĩtathira hambĩrĩirie no harengo yeherio harĩa hatigara hanyitithanio ũcoke ũheo ndawa cia chemotherapy. Okay? Kũu nĩ kũrigita. Ĩyo nĩ ĩrĩa ĩtakĩrĩte. No ĩngĩkorwo ĩkĩrĩte ĩkwĩta stage K. Rĩu ĩyo nĩ wa stage 1, stage 2. Ĩkorwo no akorwo no ta stage 4. Stage 4 nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ĩkĩrĩte harĩa ĩrambĩrĩirie ĩgatherema ĩgathiĩ kũngĩ na ĩgathama. Hĩndĩ ĩthiĩte nginya gĩtathira. Rĩu ĩgũthiĩ gĩtathira ĩthiĩ nginya gĩthũri ĩthiĩ nginya ini. Right? Gũtirĩ kũndũ ĩtangĩthiĩ nginya mahĩndĩ-inĩ yambĩrĩria gũthama. Okay? Iyo ithamĩte rĩu tũtirarigita cancer. Rĩu tũrarigita mathĩna marĩa maroka na cancer ĩyo. Thĩna ũrĩa mũnene mũndũ ũcio gũkorwo naguo nĩ wa kũmeria. Tondũ haha nĩ hakũrire kĩndũ rĩu kĩrahinga njĩra ĩyo rĩu ndareka atĩa ndarahota kũmeria. Rĩu no nginya mwaramie hau
muthondeke njira mwikire nĩ ta gĩcungi gĩa kwaramia nĩgetha ahote kũmeria acoke aheo chemotherapy ya kũnyihanyihia mũrimũ ũcio no ti kũrigita tondũ harĩa kinyĩte mũtiehota kũmĩnina koguo ndangĩhona no management nĩ kũhoreria na kũnyihanyihia no ti gwĩka atĩa no ti kũnina no ũcio wa stage 1 na stage 2 ũcio no mũhote kũrigita ethire ũrĩa wa stage 3 no mũhote kũmenyihia yũke ha stage 1 2 nĩgetha mũmĩrigite no ũrĩa wa stage 4 ũcio nĩ kũhoreria acid ĩno ĩrambata rĩ ĩngĩthiĩ harĩa mũmero rĩ no ĩrehe throat cancer tiguo ĩyo rĩu throat cancer he mĩthemba okay mĩthemba nĩ kuga atĩa mũthemba ũrĩa ũnyitaga gũkũ igũrũ nĩ tofauti na ũrĩa ũnyitaga haha thĩ okay ũcio nĩguo mwĩrĩ haha igũrũ kaingĩ andũ manyitaga mũthemba twĩtaga squamous cell carcinoma na haha thĩ tũnyitaga kaingĩ mũthemba wĩtagwo adenocarcinoma okay otiganu nĩ kĩ gũkũ igũrũ tene yarehagwo nĩ indo ta irio iria ũrarĩa ndogo okay tuge aya magucagia thigara irio ici cia kũmithio na kĩrĩa na ndogo smoking atĩ ũromithia irio nĩgetha i-smoke indo icio nĩcio ciarega ũhoro ũyũ no ĩno ya na gũkũ thĩ ĩno ya thĩ ĩronekana atĩ ĩroka mũno nĩ ũndũ ũhoro wa kĩ wa kũrũngũrĩrwo okay no ũrĩa tũrona nĩ atĩrĩrĩ eno nĩ thiĩte nyihanyihĩte eno ya na gũkũ igũrũ no eno ya na gũkũ thĩ nĩ rathiĩ yongererekete nĩ ndũ itũmi icio ndakwĩra alright one ũguo tũthomithagia irio na ndogo smoking ũhoro ũcio nĩtwatigire kana maitũ rĩrĩa mahuhaga mwaki rĩu ndakĩrĩ harĩa gathingira-inĩ akĩhuhĩra kĩrĩa ndogo ĩyo yothe nĩ ramũgia kaingĩ nĩ tuonaga mokaga na cancer ĩyo right no rĩu turona nĩkĩ nĩ mũndũ ũrĩte indo ciake akaumia nda angĩrara tirindaĩ nacio rĩu akambĩrĩria gwĩka atĩa kũrũngũrĩrwo rĩu acio nĩo marambĩrĩria kuona thĩna ũcio okay na irio no tũgũcoka hau no gũcoka ũmũthĩ tũgũthĩnia atĩrĩ ndagĩtarĩ no igua rĩu we watwĩrĩte ũhoro wa gonorrhea na HPV nĩ irehaga throat cancer na ndaigua nake Karano nĩongerera kaũndũ kaka andũ naigua njega nĩongerera kaũndũ kangĩ anga no andũ ngũcio tũkũmahe rĩu gĩkĩmugaga atĩ andũ mathiĩ makainamania ũrĩ meciragia no prostate so rĩrĩa ndĩroka kũrorwo anyua rĩrĩ ma nĩ maũndũ hihi magĩrĩire gũkorwo makĩoneka yes nĩ maũndũ magĩrĩire gũkorwo makĩoneka ideally mũndũ ũtarĩ na maũndũ maingĩ na mũndũ kĩrĩtie mĩaka 40 nĩ tũrekomendaga at least akorwo akĩonwo mwaka rita rĩmwe well check ti kĩndũ kĩmwe specific nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo head to toe ti kuga atĩ nĩ egwĩkwo test ciothe cia mũtwe test ciothe cia moyo kana kĩ mũno ndagĩtarĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩoya ndariri iria iragia mũndũ ũcio na especially rĩu ũngĩroka nĩ ta system ĩno tũraria digestive system kana ya gũthĩa irio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩũrio ũhoro kwanjia rũgongo tondũ ũguo ndagĩtarĩ auga nĩ kũrĩ system nyingĩ nĩ kũrĩ the upper na nĩ kũrĩ the lower ĩno nĩ the upper GI kana digestive system ĩrĩa yumĩte kanua ĩgakinya nginya ha duodenum kana gatathira-inĩ na so nĩ gũthiaga rĩngĩ ndagĩtarĩ akoria nĩ warũngũrĩrwo nĩ ũrahũta nĩ ũraturwo nĩ nda na nda yatũgũtura rĩ maũndũ ta macio ĩraturĩra ha tondũ review of system ĩrĩa tugaga nĩho mũndũ arorio ciũria ici rĩ haha nĩho mathĩna maingĩ mamenyekaga then nĩ tũgaga tũgeka kĩndũ gĩtagwo stratification ya mũrwaru ũyũ angĩkorwo mũndũ nĩ anyuaga thigara angĩkorwo mũndũ nĩ anyuaga njohi angĩkorwo mũndũ ũyũ arĩa irio processed irio aragĩra na kũrĩa supermarket agĩũkaga rĩ then nĩ twanjagia kũrora rĩu na ũgatuĩka more keen ya gũkorwo rĩngĩ ũkĩanjia gwĩciria hahota gũkorwo na thĩna so then rĩu wanjie kũrora nda ya thĩ na also harĩ I think twagĩrĩirwo nĩ gũkiria harĩ andũ aitũ mamenye kũinamanio to kũinamanio kũrĩa kwa arũme top prostate kũinamanio nĩ gũcekwo ũrorwo ũrĩa ngari ĩthiaga service ũrĩa ngari ĩthiaga gũcenjio ũiro ĩtathũkĩte mwĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo so wangĩkorwo ndariri ciĩho rĩ then wagĩrĩirwo wĩ ndagĩtarĩ kana mũrigitani woe the next step nĩ rĩrĩ ta rĩu test iria imwe ta OGD icigũthi kũrora harĩa nĩkĩ kĩratũma mũndũ arũngũrĩrwo rĩ ti andũ othe mekagwo no mũndũ angĩraise red flags iria ikuona na mũndũ ũyũ rĩ nĩ kwenda kũrorwo kana ona ũkĩrora kĩoro rĩ ũigua gĩkwĩra kĩoro gĩakwa nĩ kĩirũ
Kina thakame kina thakame kaingĩ merena ĩno kĩirĩte kĩhiana ta turungi kana ta kahũa kana kĩrĩ kaingĩ ĩyo indicataga mũndũ ũcio rĩngĩ no ũkorwo nĩareka atĩa nĩaraura thakame na rũgongo no ũrĩa ĩrakĩra mara-inĩ rĩ nĩra oxidate ĩgathiĩ ĩkĩte atĩa so kĩoro gĩgũka gĩkĩrwo nakĩo always advocate wathugumana wa mĩarora nĩkĩ watiga tondũ nĩgĩgũkũhe information njega mũno tondũ kĩoro ti yellow kĩoro ti kĩirũ na mathugumo ti matirĩ na thakame na indo ta icio so wona gĩkĩirũ kaingĩ nĩ thĩna ũcio kĩroka kũrehe angĩkorwo mũndũ no amũceka simple blood ta iria twĩtaga full hemogram rĩ na wone ena thakame ĩthĩ rĩ then nĩwagĩrĩirwo nĩ kwĩciria thakame ĩyo ĩrathiĩ thĩ nĩkĩ na angĩkorwo nĩ ara complain ũhoro wa irio rĩ then nĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo so ithiaga ĩkarehe mathĩna nĩ kwĩrehe nĩguo mũndũ akinya gwĩka atĩa na angĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrakĩmũceka ena thakame nini na wona kĩoro nĩ kĩirũ then nĩ ũkwenda gwĩciria no kwa hihi nĩ kũri arariki thakame tondũ circulatory system itũ nĩ closed ti handũ thakame yagĩrĩirwo nĩ gũitĩka na ti handũ thakame yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩonekana so yanjia kuonekana no nginya so ũkĩmũceka na especially at this day and age ici nĩ indo itagĩrĩirwo na especially nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twamona mũndũ wothe wĩna thĩna wa nda ndakanaume thibitarĩ atonete andũ arĩa tugaga haha metagwo dietitian kana nutritionist thibitarĩ acio nĩ mateithagĩrĩria wega mũno tondũ mathomeire ũhoro wa irio tondũ mathĩna maya maingĩ ũrona rĩngĩ ona nĩ irio iranjia tondũ onake gain weight ũmenye no lifestyle acenjirie akĩnyua thigara akĩnyua njohi so makoragwo nĩ tũmaũndũ twĩkaga o mũthenya tũkaigino tũkaga gũkarehe thĩna ũyũ ta twĩre atĩrĩrĩ ta nĩ njũĩ njenga nĩ ũkwĩra andũ makĩũria ciũria nĩ njũĩ andũ aingĩ akamena mathĩna maingĩ nĩrĩ ũrĩkinya atĩrĩrĩ ta a general practitioner kana a physician ũrĩa atĩrĩrĩ well nĩ ndariba mũndũ kũrĩ karano very good rĩu rĩ mũrwaru oka rĩa mbere rĩ nĩ ũkuoya history na nĩ ũkũrora especially nĩ tuge ta rĩu hau tũkinyĩte discussion iyo nginya mbica ĩrĩa ĩ harĩa rĩ hauge nĩ ararũngũrĩrwo nĩ arahũhita nĩ arathebea nĩ aranjia kũigua ndarahũta akoma nĩ arakorora kana ikara ũguo akaigua irio igĩcoka rĩ then simple test iria ũngĩamba gwĩka idea nĩ wakĩambia ũkĩmũceke kĩoro tondũ harĩ infections ici tũreta H pylori ũrore kana nayo then ũgĩceke thakame kana kĩrĩ na infection no ũthiĩ just you do a quick screening ultrasound kana scan ya nda na no ũgĩcoke ũceke-ini things like that ndũkũndindi gũthiĩ more detailed ũngĩona thĩna at that point no ũthondeke no muonithanie nutritionist na umuhe appointment na njuge andũ aitũ nĩ maragĩra no andũ aingĩ matirĩ follow up na follow up appointment nĩ very important kwĩrwo thi ũgoka hĩndĩ ĩna ndagĩtarĩ ndakwĩraga ũguo to nĩ eciria na ti optional actually follow up citikorwo ci optional nĩ arore twakinya ha na acoke mũndũ ũyũ rĩ arorwo kĩoro na angĩkorwo nĩ wona thakame ĩthĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ thĩna wa kũmeria mũndũ ũyũ ndarahota kũrĩa mũndũ ũyũ ena thakame kĩoro-inĩ then nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmũtũma athiĩ kwa endoscopy nĩyo twĩtaga OGD ace kwa OGD twathi tuona ena thĩna rĩ rĩngĩ no igue nĩ ero rĩngĩ ena erosive gastritis rĩngĩ igue ero ena tumor kana koimbo koyo biopsy kana rĩngĩ na nyamũ ciĩtagwo hiatal hernia rĩngĩ harĩa ndagĩtarĩ araiga rwa esophageal sphincter rĩ nda nĩ yambatĩrĩte chest cavity hena kahania hau gwatirahota kũhinga wega then akorwo short term therapy nĩ yarehe thĩna rĩ rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũmũtũma thĩna ũrĩa tũkoragwo nĩ ũmwe one andũ aitũ nĩ metigĩrĩte gũthiĩ gũcekwo tondũ mareciria mũrimũ nĩ ũkuonekana number 2 tũgakorwo na thĩna tũtirenda kũ release mũrwaru ũyũ tondũ agĩrĩirwo nĩ gũthondeka mũrwaru maita merĩ matatũ atacenjetie angĩaga gũcenjia wagĩrĩirwo nĩ gũtũma kũrĩ specialist na mũtũma kũrĩ specialist na andũ aitũ mamenye rĩ ndũtũmagwo gathĩnjwo no aingĩ maugaga wamũtũma kwĩ wa higo maiga ndigũthiĩ ndatũmwo ngekwo dialysis ndũratũmwo gekwo dialysis watũmwo gateithĩrĩrio tondũ nĩ tuona thĩna rĩ nĩ atĩ ũngĩkwo tiga kũgĩa gũkinya that bad stage tũgũtũma kũrĩa ndagĩtarĩ karano rĩ tũthiĩ na gũtũma ũgathĩnjwo idea rĩ nĩ gũkorwo hihi thĩna ũkorwo gũkĩnindi gũthĩnjwo nĩ ũgũthĩnjwo rĩ no twagũtũma nĩguo tũhĩte thĩna ũyũ gũkorete tondũ waigua mathĩna maya matifomaga one night ũũ nĩ thĩna rĩngĩ kũgiĩte mĩaka 2 mĩaka 3 mĩaka 4 rĩu nĩ yanjia nyingĩ ndiarĩ cancer
no to no ignoire dalili iria werirwo ri riu uroka thina uyu twikite cancer so to ni in my way of doing things ingekuona meri matatu na ndura improve kiongo kihingukaga to the specialist na reason ndrega meri matatu ni tondu ndirenda nyingi ukifuradi specialist ni anini ndurenda ufuradi at the top yogie na nyamu twita bottleneck system where uraikia andu othe kuria mathie mahinge no gwe nkurororore no ko ni to maundu fixable o fix na maingi makome fixable ni tukuingira ha ndagitari kana no undu wigi mundu kuga ni arona kioro ni arona thakame kioro-ini giake si tuku differentiate atia ici ni hemorrhoids ino ni nda kana ni kiria no haha ri ugikamutuma kwi ndagitari ri njukire ni undu wa kurungurirwo ni ndia kunenehire then doka thiko igiri ithatu wahe ndawa wa njira ino ni ya mai ukanyua igatuma riu ndigacoka kuri we ringi riu ndithia direct kwigurira iyo wanjirite kana ngajua ya mundu ungi tandu aya akiria andu aya agaut mundu oi kiera ndutumane haraga kari-ini hau mwena ningukite na cieko kuoma acenjania ndawa ati riu ri uhoro ma na nginya cia pressure cia cukari ati henyua ciaku ciakwa ni thirire kenyua ge ciaku nigucokeria ndekate ndagitari tondu hangigakinya riu thina ni ati woka warigita ria mbere ndaigua thina ucio no wathira kurungururwo kuu ni gwathira bloatedness yo kana kuibada ni gwathira ria gatatu ndigacoka gwaku riu nie ndiguragira ndawa direct thina unaguo murahona kuria twaigua twatheka na tigũtheka kĩgwa wega gũtirĩ itathekagwo no nĩ ũgwati na thĩna ũcio nĩ mũingĩ very much nĩ thĩna mũingĩ mũno matũũra-inĩ maitũ na especially gĩkũyũ-inĩ na nĩ ũgwati ũkoragwo arĩ ũgwati self medication nĩ ũgwati ũrĩa mũnene mũno njugaga nĩ ta mũndũ woya kamba acuria auge ite ũrĩa kĩrĩthiĩ kana rĩngĩ ũtwaraga ngari ahoria kĩrĩma-inĩ o kũrĩa ĩrĩthiĩ because mũndũ ũyũ rĩ oka na gathina kangĩfixwo ndawa ici rĩ na especially to no warehete na warehera harĩa hega rĩ cia acidity ndawa icio itiagĩrĩirwo nĩ kũnyuo over an extended period of time ũguo nĩ kuga kahinda karaihu ndawa icio rĩ tũkũheaga ũnyue mĩeri ĩrĩ ũguo korwo na ndawa icio ihiana ka bandage by the way ihiana ũrĩa ũngĩtemwo wĩ mũgũnda rĩngĩ mũndũ akwĩkĩre ka bandage ũthiĩ thibitarĩ so wona andu aya twamuona ri mundu eko endoscopy ri arorwo ndari na cancer wigwe rigero ni erosive gastritis kana ni acidity ukite na kaje guciana maundu macio ona endoscopy eko ni kuigwa ndagitari ga mundu uyu ri ndakiheo nyamu twitaga PPIs proton pump inhibitors kahinda kanini then to reassess hau ni ho andu itumораgira na ni waya mekura na mora ri macoka guka mĩaka 5 thutha kanena na ukana karatathi gekitwo endoscopy 2017 na karatathi kau ri eguka kwire nie ndekitwo na ni weno but over this period of time cells icio ni undu wa gucinwo ni acidity yo ri cells icio ni undu wa gutinda ci ndakaru ni inflammation yo ri ni ciatwikire cancer riu ona agiuka mundu wokaga heoka gatawa ka acidity riu woka ona egutumwo riu ndegwonwa surgeon tondu cancer ni uraigwa stage 4 riu ni mundu kunidi guthie ekwo wahorerio murimo aheo tumatuko tunini at least ena ruo urenda kuga cancer hare kinyite ru ndangĩ ni njuru andu aingĩ kaingĩ acio mundu wothe wanahithirwo ni cancer ya stage 3 to 4 andu acio ni aritũ cancer ĩ goro cancer kaingĩ ndĩhonagwo cancer mundu atũraga nayo no ni waigwa mundu uyu wamuonete niki wona twatheka na unfortunately ni waingi system-inĩ ĩno mundu twamuonete atari na cancer no ndari na cancer ari na condition manageable anywe tutawa acenjie mĩikarĩre and things will be okay na nikio rona cancer ici nyingĩ kuma mumero guthie nginya gatatha ti cia family tiate gwitũ nĩ tũgĩaga cancer cia nda gwitũ nĩ tũgĩaga kaingĩ nĩ iti hana iti ta prostate kaingĩ ici most of the time ici
nĩ kwĩhang'ĩra nĩ kwĩhang'ĩra ndagĩtarĩ tatwĩre atĩrĩrĩ na haha to nĩ ũkĩũĩ rĩu kuma rũciũ nĩ wakĩigua nĩ igagĩthambio kĩhakagwo maguta andũ atĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrarwaria tũtanatonya tondũ tũgũtonya mũno rĩ atĩ nĩ ũndũ wa andũ kũnyuaga njohi irabĩkwo athuri nĩ maranyua mĩratina ũguo tũroiga gwĩthondeka ũgakora tũve na mũthuri mũrataka nĩ njũĩ nĩarauga nĩ ngũka kũmũthitanga ũmũthĩ nĩ ũmwe akaheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ no agacoka mũndũ marĩ ndũgũrĩ ena ciake cia gout akaigua atĩ ta cio ũrĩa ta irĩ njega agatiga cia ndagĩtarĩ agacoka rĩrĩ makaruga kamũratina akerwo rũthikĩrĩria mũcuri Friday na Sunday aborũgamie tirania ndawa cia ndagĩtarĩ twambe twĩcocere ndĩũgacicokera Monday ta cukuru rĩu rĩ maũndũ maya nĩ marĩrehe ona cancer kũringana na kĩrĩa tũranyua na tũratukania ndawa one nĩ twaigua ũhoro ũcio wa andũ acio mararũngũrĩrwo rĩu ũcio ũratuĩka atĩrĩrĩ handũ ha kũnyua ndawa icio andĩkĩirwo kana kũrigitwo ũguo agĩrĩire nĩ acaria njĩra ĩngĩ nĩ kuuga mũrimũ ũcio nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere na wakerĩ mũratina ũrĩa ũthondeketwo wega ndũrĩ ũndũ right kaingĩ na kũngĩkorwo ndũranyua atĩ ũgatuĩka nĩ gũkuo ũrakuo hau hatirĩ thĩna thĩna ũkaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩongereirwo hau nĩ kĩĩ kĩongereirwo njohi-inĩ ĩyo harĩa Naikuru he handũ hetagwo kwa Mũrogi kwa Mũrogi he handũ harugagwo njohi njohi ĩyo mũndũ onaga kamwana mũkwaragia nako gagatonya ndagĩka 5 gakiuma nĩ gũkuo karakuo nĩ njohi ĩrĩkũ ĩ hinya ũguo na nĩ kĩĩ ĩkĩrĩtwo nĩgetha ĩgĩe hinya ũcio tĩ mũndũ ũkamũtũma cukari kambe agĩcoka ndagĩka ndarĩ atĩ ithaa rĩmwe kana ndagĩka 2 athiĩ akunda gĩkombe kĩmwe ĩyo njohi nĩ kĩĩ ĩkĩrĩtwo ta wĩyũrie so tũmaũndũ tũtũ tũrongererwo nĩ tũtiaga kĩndũ twĩtaga carcinogens kana kĩndũ kĩngĩrehe cancer tondũ tiĩre ya kawaida he kĩndũ yongereirwo ndũramenya nĩ kĩĩ na kĩndũ kĩu nĩgetha ĩhote kũruta wĩra ũguo nĩkĩo ĩrarehe ũhoro ũcio rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ tũtiramenya nĩ kĩĩ gĩkĩ andũ maranyua ti njohi ĩno ya kawaida but ũhoro ũcio wa mũndũ atĩ nĩ ũkwĩrĩtwo one nĩ ũyũ nĩguo mũrimũ ũũ nĩguo kũrigitwo wathiĩ wagĩcenjia no nginya harĩgĩa consequences na ndagĩtarĩ nĩ agweta ũhoro mwega mũno auga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ oka na thĩna rita rĩmwe rĩa kerĩ agĩgoka rĩa gatatũ nĩ ekwenda wĩka atĩa kũmũribaa nake mũndũ ũyũ wĩna gathĩna atĩ gathĩna gaka nĩ goka rita rĩa mbere athiĩ agũra ndawa oka nyingĩ rita rĩa kerĩ athiĩ agũra rĩa gatatũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athiĩte gũthuthurio nĩ kuga he kĩndũ na kĩrĩa enakĩo nĩ kũhorerio gĩtirahonio koguo nĩ further investigations okay he kĩndũ gĩtagwo hiccups kwegetha mũno gambaga ũguo icio nacio icio njeka oiga nginya mũndũ akaya gũturagwo nĩ ciande no korwo arĩ o cancer ũcio wĩna hiccup no agĩe hiccup o ũguo ta rĩu no akorwo nĩ kũnyota nyotete kana electrolytes na thĩna na icio itikaraga nĩ ũgũkorwo nacio rĩu kwegetha nĩ ũkwegetha na gũthire ũngĩgetha mũthenya na ũngĩ rĩu kũngĩkorwo ũregetha mũthenya ũmwe na ũngĩ na nĩ kĩndũ warĩ nakĩo hau no nginya tũthuthurie tuone nĩ kĩĩ kĩrarehe ũhoro ũcio right one no gũkorwo nĩ ũhoro ũcio wa electrolytes na thĩna no akorwo nĩ maĩ ma mwĩrĩ mena thĩna na no ũkorwo nĩ kĩndũ kĩnene ta mũrimũ ũcio wa cancer koguo kĩndũ gĩothe gĩtarathira kana gĩtarahorera nĩ kĩendaga gũthuthurio kũrĩ kinya rĩkwĩrwo atĩrĩrĩ he mũndũ ũyũ rĩ ndathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ andũma oiga he mũndũ yũgekwo endoscopy na colonoscopy nĩ haha kinyaga nyamũ ici na ibatiĩ gwĩkwo maita maigana tondũ rĩu hena mũndũ njũĩ na no gĩtwĩra nĩ kũbatiĩ gwĩkĩrwo hena mũndũ ũrathire mũndũ tũĩ aratarũka mara ndiũ kana arĩa arahona rĩu ngĩnjĩra njũkĩte gwakara no njĩre atengekwo endoscopy anga colonoscopy na ndĩraririkana mũrata wakwa anjĩria atĩ ndaikirio itawa ndĩratarũra nda nĩ ngũthiĩ ndingĩtĩkĩra no nĩ haha kinyaga atĩ no nginya njĩkwo
test issue rũĩ test icio wa mbere mũndũ ũcio wĩna ndariri nĩ kwenda gũthuthurio no ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ harĩa hega nĩ atĩ ũrathuthurio ũtarĩ na ndariri ũtarĩ na kĩ ũtarĩ na ndariri ndagĩtarĩ nĩ agweta ũhoro wa mũndũ ũkĩrĩte mĩaka 40 korwo nĩ mũthũngũ na kũrĩa Amerika nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ njikarĩte mĩaka 2 itarĩ ndekwo colonoscopy niĩ na thĩna no nginya no njĩke atĩa thiĩ ngathimwo rĩu hau nĩ mũkũnyita mũrimũ ũtarĩ ũratwĩka cancer ndagweta hau hagĩtathira mara manene nĩ magiaga tũnyamũ twĩtagwo polyps tũnyamũ tũnini tũrakũra tũnyamũ tũu kaingĩ tũtikoragwo na thĩna no twaikaranga nĩ tũgarũrũkaga tũkagĩa rĩu kĩndũ twĩtaga dysplasia dysplasia nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ ga cell kau ti kega nĩ karambĩrĩria kũrema dysplasia nĩ tũthiaga na grade ĩgatuĩka mild dysplasia moderate dysplasia ĩgacoka ĩgathiĩ kĩndũ twĩtaga severe dysplasia ĩkinya severe dysplasia ĩkũgarũrũka ĩtuĩke cancer rĩrĩa atuĩka cancer no nĩ gwĩka atĩa nĩ tũramenya ũthuthuria wonanĩte atĩrĩrĩ nĩ kũgarũrũka ĩtuĩke cancer rĩu ũngĩnyita ka polyp kau na nĩ dysplasia mild nĩ karuta nĩ kaũimbo kaũimbo kanini kau nĩ kũrutwo karutagwo ugacoka mwaka ũcio ũngĩ ũkahũrwo mbica kũrora no gakũrĩte hena kangĩ no karutĩra nako nĩ gũtamanda rĩu njĩra ĩyo ya colonoscopy iyo ũgereire mũbira njĩra ya kĩoro ĩgathiĩ gatonya mara manene harĩa mothe marĩ nginya harĩa mara manini mambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo watonya wakona nĩ harĩ ũhoti wa kũruta kanyamũ kau na macini ĩyo tũrathĩnjwo no macini ĩyo ya colonoscopy rekate ĩrakaruta kau nĩ kara kena mild kena moderate tũngĩkinya handũ tuone nĩ severe dysplasia nĩ tũramenya ĩno nĩ kũgarũrũka ĩtuĩke cancer gĩcunjĩ kĩu kĩa mara rĩu to kanyamũ kau gĩcunjĩ kĩu kĩa mara hau karĩ nĩ kĩrutagwo gĩ gĩothe na no macini ĩno gũtũmĩra rĩu ĩyo nĩ operation rĩu ĩyo nĩ watũrenda rĩu ũcio nĩ gũthĩnjwo arathĩnjwo na arathĩnjwo nĩkĩ tondũ nĩ tũramenya yauma severe dysplasia ĩgũthiĩ cancer na tũrenda tũmĩrute yothe ĩtanagarũrũka yatuĩka cancer no twĩragwo atĩ nĩ ararutirwo mara arekirwo ma mũbira gũtirĩ ma mũbira tũheanaga na gũkũ ona he mũthuri mũrata witũ mũno tũtũire twĩrĩtwo nĩ gũthiĩ atathire gũthambio mũbira ũcio ekĩrĩtwo nda icio nĩ ng'ano cia marimũ rĩu mara mangĩkorwo mena thĩna na mũtiĩhota kũmanyitithania tondũ nĩ mwarenga gĩcunjĩ kĩu mara manene mwanyitithania kĩrĩa gĩna thĩna kĩa ruto marĩa matigara mũngĩremwo kũnyitithania nĩ kũruta tũrutaga mara macio na nja tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo colostomy koguo handũ ha kĩoro kumĩra na njĩra ya kĩoro ĩgũkorwo kiumĩra handũ ta haha ũguo rĩu gũkũringana na thĩna ũrĩa ũrehete ũhoro ũcio no mwĩkĩre hau kũnyitĩrĩra mwĩrĩ ũcoke hinya athuthurio wega one harĩa mũrĩcoka gwĩka atĩa gũcokania mara no kũngĩkorwo atĩ gĩcunjĩ kĩu gĩa mũthia nĩ kĩrutirwo gĩ gĩothe rĩu arĩtũraga ũguo ĩtagwo colostomy kũringanaga na thĩna ũrĩa ũtũmĩte ekĩrwo njĩra ĩyo koguo hatirĩ mara ma plastic no athondekerwo colostomy gũtirĩ kĩndũ mũnyitithanagia mũndũ rĩu gũtwĩragwo atĩ ararengerirwo gĩcunjĩ kĩracoka kĩrekĩrwo mũbira tondũ magakeria colostomy ta mũbira ũcio nĩ bagi icio mathakĩgwo ũhoro wacio harĩa hekĩragwo mũbira no harĩa mũmero harĩa ndakwĩra hau homa na cancer atĩ nĩ mwaramia mwekĩra mũbira also mara maya manene mangĩkorwo na cancer na mũrona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tũtiĩhota gũthĩnja cancer ĩyo no ũrĩa kĩnyamũ kĩu gĩkũrĩte nĩ kĩhingĩte mara mau nĩ marekindĩka na nĩ mũrenda kũhingũra ahote kũhĩtũkia kĩoro nĩgetha mũthondeke mwĩrĩ korwo nĩ cumbĩ wa mwĩrĩ mwongere thakame nĩgetha ahote gũthĩnjwo nĩ twĩkĩraga kanyamũ getagwo stent kamũbira gagekĩrwo thĩinĩ nĩgetha karamie hau kĩoro kĩhĩtũke agĩa hinya mũrĩcoka gwĩka atĩa gũthondeka no ti gũcenjania mara
na mũbira Rugamira hau nitugucoka o diagram-inĩ iria citũ tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora tarĩu nĩtũkũingĩra mara-inĩ nĩguo tũkamenya rĩrĩ gũkũigua atĩ mũndũ one kũmĩrwo nĩ kĩoro kana kũharwo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga atĩ mũndũ ũyũ ena gathĩna. Nĩ ndĩrona ciũria nyingĩ mũno haha cia kĩndũ gĩgwĩtwo thakame kĩoro-inĩ tũrĩ differentiate rĩrĩa mũndũ thakame rĩrĩa ĩrauma na thĩinĩ na ũkwanona thakame nĩ atĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩoya. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũmĩtaga Kĩmũrĩ University tũngiuga maũndũ maya tiga haha coke kahinda hatarĩ kũnene. Pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo Anthony? 100k. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Kila wiki shinda, kila mwezi shinda mamilioni. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiro renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo uhonokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩoro Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Oh yes, gũkũ twapkĩa twahĩtire hahoro wa thogora kamuci reke na mũkau tondũ nĩ gũtinangia dinyagia 395,000 only. Giri magana matatu ma 95 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugondo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe. Na kuojuja turengete thogora kinyagia 495,000 only. Na ici ciothe ni taito cia mugundo uyu. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, First Floor. Kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigiria. Get ready to celebrate. Citizen Digital turns 2 and it's all thanks to you, Kenya. Your stories, your trust, your engagement, it's what makes us the #1 news and digital app in the country. From breaking news to wananchi reporting, exclusive videos to playlists that get you grooving and podcasts that keep you informed. It's all here for you. Join us in the celebration, Kenya. Because with you, Citizen Digital is more than just a platform, it's a community. Citizen Digital, 2 years of trust, 2 years of truth. Here's to many more. Stay tuned for special surprises and more as we celebrate you, our incredible audience. Citizen Digital, celebrating 2 years of trust and truth. Kenya's #1 news app, Citizen Digital. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina anaitwa Mary Momanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya secretary officer. Time nilipigiwa simu nilikuwa kazini, ni venye singeweza kuruka poko penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Banangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminiji ukiicheza unaweza ukawaambia aje?
kama mimi nimeshinda, pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Niĩ rĩu ndĩ sawa. Aca, we nĩ watihio. Na ciana nĩ imenyaga rĩrĩa aciari matihĩtio. Nijue nitũkũrikĩra mũno ona diagrams iria twĩ nacio haha no daktari kwĩna ciũria cigana na irorio huyu arauga anaitwa Joyce, nilifanyiwa operation ya colon, niliambiwa ati ni polyposis. Sasa nastahili kufanyiwa colonoscopy. After how long ndio nifanyiwe ili akauga nilifanyiwa last year. Agiru no wiko colonoscopy after how long? Rui ucio Kenya bethi haria nigetha nyonia andu uhoro ucio wa colon colon ni githungu kinene no ni kuga atiriri mundu ni ameririe irio ciaikuruka mumero ciathi gitathira kuma gitathira ciathi ciatonya mara manini kuma mara manini ciatonya mara manene okay ru mara manene ni mo twitaga na githungu colon. Na colon iyo rimwe ni giaga tunyamu tu turagweta tunyamu tuhana ta tunyamu turakura kahana guu. Okay. Alright, kanyamu kare katia karakura kahana barara none na theine one. Okay. One riu kaui ungikanyita tene ni ugukarenga. Okay, na njĩra ĩyo ya colonoscopy ko tutiraguthinja mbica ĩyo tukuhuraga nayo machini ĩyo igagĩka atia ikarenga gathie gagathimo gakonekana kana kena thina. Now kuri andu makoragwo na kindu twitago familial polyposis gucia niguo aragweta. Acio makoragwo na tuingi to polyps tuingi muno kona mara macio mayurite to polyps to polyps tuingi muno. Now acio ni gikundi kia andu anyinyi muno kwikoro ni wiguo aragweta polyposis na acio ni mari uhoti makiria wa kugia cancer ya mara manene mariki uhoti makiria ucio ni agirwo gukorwo agiko colonoscopy o mwaka no thuthuria ni wonanĩtie atiriri ucio kukorwo turamenya ni uhoro ucio wa colonic polyposis ati uhoti wake wa kugia cancer wigoro ni almost 100%. Okay, acio turagweta polyposis ru uremekaga rimwe agatwika ni eguthii thieta mara macio manene mothe makarengo. Okay, mukamutigira maria manini mukanyitanithia na njira ya kĩoro. Right, so yeteko total colectomy gukorwo ni murimu ucio arauga no ucio ni kwenda o mwaka agathia agathuthurio akamenyekana kana haka polyp akaruto gukorwo hena ga polyp akaruto na ukamenyekana kwehana tuigana atia. So ucio ni endaga follow up makiria ya andu aria angi ucio no ucio no polyp. Now ni ugwetirio horo ucio wa colonoscopy andu na kuni ya bagiriria. Yes, andu ru colon ni yambiririe njira ya kĩoro anus neo anus igathi haha rectum ni mufira kana keke ugitonya ni mufira ukorao na durumeni. Alright, ko muraigire mufira no hare urathie ni murahota kuona na screen kuria murathie. Alright, hena ga camera ina camera. Okay, ina camera riu ikonania iyo ni okay, iyo ni colonoscopy riu iyo colonoscopy jiraga andu atiriri gutiri ka operation na gutiri ki operation ciothe ni nene. Operation ciothe ni ki ni major na procedure ciothe ni major. Ni kuga atia iyo ni reko na kukorwo ni mundu wina experience muno most likely do gukorwo na almost zero risk. No ni hakoragwo na risk ni atia one hindi uri prepare kuregetha uhoro colonoscopy no mundu ni aheago mai
ma kunywa ma guthambia mara maĩ mena ndawa na hata okorwo nĩ ta lita 4 ũkũnywa ithambie mara macio ucio uranywa maĩ macio guthambia mara no athũkĩrwo nĩ maĩ macio ucio wathie kuhurwo mbica ĩyo no athũkĩrwo nĩ ndawa iria iramũgodia. Alright, mũbira ũcio ũraingĩra hau nĩ harĩ risk ya mũbira ũcio, koguo everything has a risk. The question is nĩ percentage ĩrĩkũ risk? It's quite small. Nito ithe ndũkire gũkũ ũmũthĩ he barabara ũkĩrire ndũngĩaga ũkarwo atĩ ndatirĩ bara na no ũgũthwo nĩ ngari no wĩha nĩ ũkinyire na no nginya ũrĩkĩra barabara ndũramenya no ũgũthwo nĩ ngari no nginya ũrĩka atĩa no nginya ũrĩkĩra barabara ĩyo noguo hahana. So colonoscopy ĩyo kaingĩ wakĩra mĩaka ya 40 no nginya ũcarie at least ũkorwo nĩ weko once no geko once every 3 years. No kũngĩkorwo kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ wa cancer ya mara mara manene ĩyo nĩ ũkwenda ũgekagwo more frequent. Tatwĩre mara manene nĩ marĩkũ rĩu hau? Rĩu kabica-inĩ gaka ĩno nĩ rarega kũnyiha no ũtuonie oro ũguo rĩu mara manene nĩ mo maya rĩu kuma haha mũtura kuma aya ta mũtura haha njĩra ya kĩoro hau niho mara haha niho hakoragwo na kĩrĩa na kaigangio right hakoragwo hau haha harĩa mara manene mambĩrĩirie niho kaigangio kare. Now mara manini nĩ maceraga nĩ mara me thĩinĩ rĩu maya me gatagatĩ nĩmo mara manini mau nĩ macera matikaraga handũ hamwe no mara manene nĩ makoragwo manyitĩrĩirwo. Rĩu harĩa mambĩrĩirie nĩ harĩa manyitanĩte na mara manini hau tũhetaga cecum hakoragwo mwena ũyũ wa ũrĩo na kaingĩ nĩho hakoragwo na kaigangio kau ũgacoka ũkambata tũkaheta ascending colon ũgathiĩ haha harĩ ini haha nĩho ini rĩkoragwo kahũra mũthiũri ĩyo tũkamĩta hepatic flexure hacoka hacuhĩrĩra hau tũkamĩta transverse colon ĩgakinya mwena ũrĩa ũngĩ ĩkahũra mũthiũri hau tũkaheta splenic flexure ĩgaikũrũka tũkamĩta descending colon ĩgacoka ĩkahũra mũthiũri ũngĩ haha tũkawĩta sigmoid colon ĩgathiĩ haha twĩtaga rectum. Kĩoro kĩngĩkinya rectum nĩguo mũndũ aiguaga nĩ arenda gũthiĩ kĩoro. Right, ĩyo nĩyo thitoo nĩyo ĩkoragwo nyitĩrĩire rĩrĩa ũraigua nĩ ũrenda gũthiĩ kĩoro kĩoro kĩ hau wathiĩ kĩoro rectum yathira ũgatuĩka rĩu nĩwaga ũhoro ũcio gacoka ĩkauma ta kĩoro. Tatwĩre atĩrĩrĩ ũiga kamera ĩyo ĩgũtonya no ndĩrĩthiĩ kũrĩ mara manini ndĩgũkinya ĩgũkinya harĩa mara manini mathirĩire. Right, haha tũhetaga ileocecal junction nĩ gũtonya hau mara manini mathirĩire no ndĩthiaga mbere ya ũguo. Okay, ona mũthĩ tũkoragia ũhoro wĩgiĩ cancer ya rectum. Rĩu cancer ya rectum nĩyo ĩno. Rĩu mara maya nĩ ndakuonia ũguo mathiĩte. Cancer ya mara manene ũrĩa ũthuthuria wonanĩtie gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa rectum sigmoid colon na descending colon kĩnyitaga ta nĩ tuge gĩcunjĩ kĩa 5 kana 6 harĩ 10. Okay, cancer ya mara manene gĩcunjĩ kĩa 5-6 harĩ 10 ĩ mwena ũyũ. Alright, mwena ũyũ ũngĩ rĩu kanyita hau 4 kana 5 harĩ 10 koguo mwena ũyũ gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ nuthu ya cancer cia mara manene makĩria ya nuthu. Okay, na rectum ĩkanyita makĩria. Right, nĩyo ĩkoragwo na cancer makĩria nĩyo ĩnyitaga makĩria ya cancer koguo gĩcunjĩ kĩu nĩ kĩendaga gũthuthurio makĩria. Ũrĩa hau rĩ nĩ ũndũ wa homosexuals haha nĩho mũndũ arĩremwo nĩ gũthiĩ kĩoro tondũ ndarora ũrĩa kĩoro kĩroka kumwo harĩa na ndonata kwĩna matĩna kwĩna makũmbĩ ũrĩa kĩoro kĩrathiĩ haha nĩho andũ acio homosexual kana ũrĩa mona tũmetaga hũra ũmwe marĩremwo nĩ kũnyitĩrĩra kĩoro kiumage gĩtarĩ na mbũrĩki tu hau rĩ nĩho harwaraga rĩu cancer nĩ ũndũ wa kuonana kĩmwĩrĩ. Kuonana kĩmwĩrĩ ndiũĩ nĩ kĩrehaga cancer rĩu hau no tũrorire ũthuthuria tuone but harĩa harehaga thĩna nĩ haha tũrauga anus ũrĩa twarire ũhoro wa kĩhingo ano canal nĩ harĩ kĩhingo. Alright, na nĩ ihingo ta igĩrĩ hau hena kĩhingo na nĩ ihingo igĩrĩ nĩ harĩ kĩndũ twĩkaga internal anal sphincter na external anal sphincter. Ihingo icio nĩ irehaga thĩna no ciage breki na no igie breki makĩria. Okay, koguo nĩ irehaga thĩna rĩu hau nĩ hau mũthia waikũrũka rectum
haria ru kĩoro kĩraumirĩra hau kĩragerera hau niho kĩhingo gĩkoragwo hau niho hagĩaga na hemorrhoids iciĩtagwo atĩa rĩu hau niho hagĩaga na hemorrhoids niho hagĩaga na ironda twĩtaga fissures na nĩ hagĩaga cancer no ũgĩe cancer ya anal canal no ũgĩe cancer ya rectum no ũgĩe anorectal cancer na andũ acio maragĩa cancer icio aingĩ ti ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ũguo ndakwĩra atĩ cancer nĩ nyingĩ cia colon no mwena ũyũ wa ũmotho nĩho ikoragwo ciĩ nyingĩ makĩria okay alright now hau anal canal rectum ngothi ya na thĩinĩ nĩ racenjia o ũrĩa ngwĩrire harĩa mũmero na gĩtathira ngothi ya na thĩinĩ nĩ ĩkĩte atĩa nĩ cenjetie ngothi ĩyo na thĩinĩ nĩyo twĩtaga lining rĩu haha rectum anal canal ngothi ĩyo nĩ reka atĩa nĩ racenjia na gĩthũngũ tũhetaga transition zone atĩ nĩ rona he ngothi ya mara na he ngothi ya ĩhana ta ngothi ĩno ya nja alright hau niho inyitanĩte harĩa hothe hakoragwo na kĩndũ kĩu twĩtaga transition zone atĩ ngothi mĩthemba ĩrĩ nĩ ranyitana nĩ hakoragwo no hoti makĩria handũ hangĩ kũgĩa cancer hau rauga transition rĩrĩ no ta ĩrĩa human papilloma virus thĩinĩ wa vagina harĩa na transition zone o ta ũguo hau yani hau na ngothi ya na thĩinĩ nĩ racenjia rĩu hakagĩa hau hena transition ĩyo nĩ hagĩaga gathĩna rĩu na haha nĩ harĩ kĩ hena transition ngothi ya na thĩinĩ nĩ racenjia gatuĩka ngothi ya na nja koguo igĩrĩ inyitanĩte hau nĩ harĩ ũhoti makĩria wa kũgĩa cancer gũkĩria gũkũ kũngĩ marĩa small intestines mangĩrwara rĩ cancer rĩ na momekagwo rĩu ũkũruta macio mothe rĩu mangĩrwara mara wa mbere mara manene korwo nĩ gũthĩnja mũrathĩnja atĩ mũndũ ũyũ ena stage ya cancer ĩrĩa ĩngĩhota gũthĩnjwo right tuticenjagia tuge ena cancer haha tutithĩnjaga o gĩcunjĩ kĩu yes nĩ tuge nĩ colon rĩu tũtingĩruta o gĩcunjĩ kĩu hau hena cancer tũrutaga gĩcunjĩ ta nuthu gĩcunjĩ kĩu gĩothe nĩ gĩkuma tondũ enaga cancer haha okay ndũngĩruta tu o hau ndũngĩruta o hau nĩkĩ nĩ ndũ mara macio mwena ũcio wothe ũracavwo nĩ mũkiho ũmwe okay koguo ogo thakame ĩroka hau nogo ĩrathiĩ na ĩyo ĩrathiĩ nĩ ĩrathiĩ na mbegũ cia cancer koguo ũraruta hau nĩ gũkorwo ĩtheremete koguo mũndũ arutaga gĩcunjĩ kĩnene ũkaruta na mĩkiha ĩyo yake ũkaruta nginya na ngaĩ iria ciĩho okay koguo nĩ ũkũruta makĩria ya futi 2 kũngĩkorwo nĩ gacunjĩ kana korwo nĩ mwena ũyũ ũngĩ again nĩ ũkũruta gĩcunjĩ hakuhĩ nuthu to hau hena kĩ hena cancer haya woka gũkũ sigmoid nĩ ũkũruta gĩcunjĩ kĩu gĩothe to gacunjĩ kau kena cancer ũguo nĩguo ĩrigitagwo cancer to kũruta gacunjĩ kau nĩ ũkũruta makĩria tondũ nĩ ũrenda kĩndũ tũreta margins atĩ gũtuĩke no aruta cancer na no aruta nginya harĩa hatarĩ cancer harĩa tarakinyĩte yes small intestines mayo ũguo na nĩguo ndĩrona mahana web ya bobo ĩrĩ na rĩu macio nao mangĩga cancer nĩ magĩaga cancer rĩmwe magĩaga cancer macio nĩ magĩaga cancer hatirĩ handũ tangĩga cancer no hau nĩ hagĩaga no ti nyingĩ ta ĩno ya na gũkũ alright ĩyo nayo nĩ ũgũthiĩ ũrute gĩcunjĩ kĩu kĩna cancer ũrua cancer ya mara manini wa mbere nĩ ũguo maraceracera koguo nĩ ũkũruta gĩcunjĩ kĩnanene gũkĩra kĩrĩa ũkũruta gĩa cancer ĩno ya mara manene makĩria ũguo mara manini nĩ magĩaga mũthemba wa cancer twĩtaga neuroendocrine tumors ũcio wĩ thĩna tondũ ndũrakũhera thĩna wa mara nĩ ũkũrehera maũndũ mangĩ okay ũkaigua pressure nĩ ĩrehire thĩna ũkaigua mwĩrĩ nĩ ũrehire thĩna nĩ ũgĩire ta mũndũ ũtarĩ na cukari wa kũigana na nĩ keke nĩ ga cancer kau tondũ nĩ kararuta nginya ndawa ira affect mwĩrĩ wĩ wothe so hau nĩ hagĩaga karũgano karaihu no wega wa mara manini matirĩ ũhoti wa kũgĩa cancer mũingĩ toyo wa mara manene ũrĩa hau ndagĩtarĩ ta tu explain utiganu wa colonoscopy na endoscopy gikana kwina diagram na ĩgĩtuonia yes so colonoscopy nĩtũcoke haha kabica-inĩ gaka endoscopy na gĩthũngũ tũmĩtaga OGD esophageal gastroduodenoscopy ũraingĩria kamũvira kena camera right
gakagerera kanua gagaikũrũka mũmero gagatonya gĩtathira gagathiĩ harĩa marĩa manini mambĩrĩirie duodenum gagathirĩra hau. Okay? Now ĩyo ĩngĩ tũreta colonoscopy ĩraingĩra mara manene ĩkagerera njĩra nĩ ndaihu makĩria na nĩ nene makĩria ĩno ĩngĩ ĩna kamera ĩkũgerera njĩra ya kĩoro ĩtonye mara manene o ũguo mathiĩte ĩgathiĩ nginya harĩa mara manini mathirĩire ĩgatonya hau mara manini mathirĩire ĩgathirĩra hau. Rĩu ĩyo nĩyo colonoscopy. Na ĩrĩa ĩngĩ nĩyo tweta OGD, esophagogastroduodenoscopy. So ĩmwe nĩ ya igũrũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ya na thĩ. So ici cierĩ ĩno ya igũrũ endoscopy ũrarora kĩ ĩno ĩngĩ nĩguo endoscopy rĩu nĩ ũrarora kana hena tarĩu twambĩrie na ĩno ya endoscopy. Ĩno ya endoscopy ũngĩkorwo wĩna ũhoro ũcio wa kũrũngũrĩrwo mũmero nĩ ũgũkorwo na esophagitis nĩ ũgũkorwo na thĩna tũkũrora ũhoro ũcio. Ũngĩkorwo wĩna candida ya mũmero nĩ kuona ũhoro ũcio. Ũngĩkorwo he handũ hekunderete mũmero-inĩ ũcio tarĩu mũndũ nĩ magĩaga tũndũ twĩtaga webs, alright, nĩ tũkuona ũhoro ũcio. Harĩa hena ironda nĩ tũkuona ũhoro ũcio. Kũngĩkorwo gĩtathira kĩu hena H pylori tuoyaga sample nĩ egũthiĩ gathime. Kũngĩkorwo hena ga polyp nĩ kuona ironda cia nda nĩ kuonekana na nginya kĩ harĩa mara manini marĩ. Haya eno ĩngĩ nayo na cancer angĩkorwo hena cancer nĩ kuonana nĩ kuoya sample. Kũngĩkorwo kĩronda kĩa nda nĩ kĩraura thakame nĩ tũkũhota gũgĩtheca kũhũthĩra njĩra ĩyo ya endoscopy. Eno ĩngĩ ya colonoscopy nayo nĩ kũrora tũnyamũ tũu tweta polyps. Okay? Nĩ kũrora yone kana hena ironda, nĩ kũrora yone kana hena cancer, nĩ kũrora kana hena kĩndũ twĩtaga diverticuli. Diverticuli nĩ tũmĩhuko tũkoragwo ho mara makaimbĩrĩra tarĩ tũmĩhuko twĩkuo, right? Na rĩmwe tũmĩhuko tũu nĩ tũtarũkaga. Koguo nĩ kũrora yone kana wĩna ũhoro ũcio. Nĩ rĩo na hernia. Rĩu hernia ĩyo tũreta haĩto. Rĩu hernia nĩ kuga atĩrĩrĩ, hernia nĩ kuga he kĩĩga gĩthamĩte harĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgatonya area ĩngĩ. Okay? Tarĩu no ũgĩe hernia ya nda. Nĩ kuga atĩrĩrĩ hena karima na ciĩga cia nda nĩ iruma na nja igatuĩka inyitĩrĩirwo nĩ ngothi. Haha tũrauga mũmero na gĩtathira haha nĩ hakoragwo na kĩmaco kĩnene twĩtaga diaphragm. Okay? Diaphragm nĩyo ĩkoragwo ĩgaĩte ngũcia diaphragm na gĩkũyũ ĩtagwo rabati. Rabati nĩyo ĩkoragwo ĩgaĩte gĩthũri na nda. Okay? Koguo wĩna gĩthũri mwena ũyũ na nda nĩ hakoragwo na karima rabati-inĩ ĩyo. Karima kau nĩho mũmero ũgereire. Karima kau karama, karima kau tũgetaga hiatus. Karama rĩu gatuĩka gĩtathira nĩkĩo kĩragerera hau gĩkambata gĩgatonya gĩthũri nĩguo ndagĩtarĩ agwetire. Kĩagweta hau nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo twĩtaga hiatal hernia. Ĩrĩa tũgetaga hiatus gĩtathira nĩ kĩratonya gĩgatonya hau tũkamĩta hiatus hiatal hernia. Rĩu nĩyo hernia. Nĩ kuga rĩu kĩhingo kĩu gĩtiraruta wĩra. Ũcio nĩ mũndũ ũrarũngũrĩrwo na irio ikambata. Hau nĩho ngwĩciria ũkũragia. Okay. Okay. Ũtanathire handũ marutaga rĩrĩ ngeka he mũndũ wanyandĩkĩra handũ marutaga mũkwa nĩ ũĩ mũkwa mara ndiĩ kana mara manene kana mara manyinyi rĩu ũcio athiĩ kĩoro nĩ arutaga mũkwa wa nda. Ũcio athiĩ aikaraga kĩoro nginya mũkwa ũrĩcoka. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ he kĩndũ kĩracuha na kũu nja na kĩndũ kĩu mara maya magĩrĩirwo gũkorwo manyitĩrĩirwo no rĩmwe nĩ macuhaga na nja. Okay? Na no macuhe na nja maybe nĩ gũkũra kũrĩte maco iria nyitĩte ikaga hinya kana hena mũrimũ ũratũma mara macio macuhe na nja. Rĩu macuha na nja nĩ mekũhinga ũhoro ũcio. No rĩmwe andũ nĩ makoragwo na mĩkiha ĩrĩa imbaga haha ĩgatuĩka hemorrhoids. Wahota gwĩciria nĩkĩ nĩ mũkwa ũcio ũragweta no nĩ mĩkiha ĩyo ĩimbĩrĩire na ĩkaimba na nja nĩyo tũgeta hemorrhoids. Ningĩ mũndũ ũcio njĩra ĩyo ya kĩoro ĩna tũronda ngothi nĩ ĩmeraga na hau ĩkamera na hau tondũ hena tũronda tũu tũkĩhona hakakũra ngothi icio nĩcio twĩtaga skin tags. Icio itirĩ thĩna no nĩ dalili atĩ nĩ harĩ na mũrimũ. Koguo no ũkorwo wĩna skin tag, no ũkorwo wĩna hemorrhoids na no ũkorwo nĩ mara maracuha na nja tũkawĩta ũhoro ũcio rectal prolapse. Ĩyo colonoscopy rĩ njũrĩrie mũthuri ũcio mũrata wakwa rĩ agĩkwo colonoscopy rĩ gwĩtuĩka mara nĩ matũrĩka wa gũkorwo nĩ kĩu nĩ cancer hihi arĩ nayo kana nĩ kĩu gĩathire na mbere.
wa mbere no ukorwo area yo yari na thina taru hari na karonda kukorwo hena karonda colonoscopy itonye hau ona ndeguturikia no riera riu tondu ingira ni huhaga riera riu no riturikie hangikorwo hena karonda kana kaingĩ ndigwirire mara nĩ makoragwo na tũmĩhuko tondũ twĩtagwo diverticuli ka diverticuli kau kamwe no gakorwo nĩ karikĩte mũno gagatarũka nĩ ũhoro ũcio so icio nĩcio itũmi ingĩtũma gĩke atĩ hataruke njikare thĩ haya Nairu ndagĩtarĩ nona ĩno nĩ university gũtirĩ kũndũ kũngĩ gũkũ nokuo rĩu rĩ kũinamanio rĩu kũu nĩ kũtugaga kũinamanio nĩ party ya kũinamanio ndeto icio tuona rĩu ĩno rĩ nĩ so kũinamanio rĩ nĩ harĩ section nĩ harĩ harĩa tugaga mũndũ nĩ akĩingĩra wambe ũkĩrore ũkĩoe history ndoka gwaku ndoka thibitarĩ kandathiĩ kwa ndagĩtarĩ karano rĩu rĩ ngwenda kũna gũcitĩra njega twĩ nake aici ngũhiga no atwĩke tu tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ colonoscopy na endoscopy rĩ ari part ya guthi kororwo ri jairo no kororwo maita maigana every yearly kana after every 2 years jairo no kororwo icio colonoscopy endoscopy kukorwo wita miaka 40 wakinya hau 60 every 3 years ni sawa no kũngĩkorwo nĩ ũkĩrĩte te miaka 60 kana kwanyu nĩ kũrĩ mũrimũ wa cancer leo ya colonoscopy nĩ ũkwenda wĩko every year ne costaga mbia cigana ndagĩtarĩ kũringana na kũrĩa reko tugeruta kũrĩa ũkoragwo tarĩu kũrĩa ngoragwo on average endoscopy ĩyo ya igũrũ costaga about 15,000 ĩrĩa ĩngĩ ya nathĩ colonoscopy costaga about 25,000 so kũringana na kũrĩa ũgũthiĩ it might be double that or it might be less than that kũringana na kũrĩa ũgũthiĩ NHIF NHIF kaingĩ ĩteithagĩrĩria arĩa mena NHIF ya thirikari nĩ kuga atĩa mũndũ wandĩkĩtwo nĩ thirikari NHIF yao nĩ ĩrutaga wĩra tofauti na ya private acio a thirikari kaingĩ nĩ kũrũgamĩra aya private kũingĩ ndĩkũhota kũrũgamĩra no ndĩna kandi ya private rũĩ na ya private nĩ hinya ĩyo ĩrũgamĩre endoscopy no kwĩ thibitarĩ imwe ingĩhota kũrũgamĩra imwe eka ũndũ kugaga tuoka yes na ndona rĩu ngani twatindĩkĩrĩria andũ rĩu to kũinamania kũrĩa meciragia nĩ prostate tondũ ona rĩu kaba nyambe njũke prostate handũ ha rĩu yoka gwa karano na by the way mũndũ nĩ akonagio nĩ ũkũgonio kaingĩ ta rĩu wakwa andũ arĩa othe twĩkaga twarĩkia kĩũria kĩrĩa othe moragia nĩ atĩ mũrĩambĩrĩria rĩ oto nĩ ũrĩkirie nĩ tũrĩkirie nawe ndarona ta twĩka ũndũ ndathi ndanjirie kũhoya story so leo uko na news gani ngĩthi kũmwĩra ũrĩa kũhana maũndũ mũtũrĩre rĩ rĩrĩ rĩngĩ ngĩkorwo nĩ njũkĩrire no ngũririkana nĩ ndirikana wega nĩ ndaiguire gweka because I was doing both ndaiguire gweka that's the only thing I remember mũndũ ndatahĩkaga mũno ũngĩgonio wega ndũgũtahĩka but aingĩ mokĩra moragia mũrĩambĩrĩria rĩ na harĩ ũmwe mama warĩ ndiũkĩra rĩ njengero ikarire mũno I don't know ndiamenyire no ndaingĩrire rĩu ndarĩ na experience niĩ ndaingĩrire ũmũthĩ ngĩrara nĩgo nyamũ arakwĩra atĩ rita ĩmwe kana igĩrĩ nyamũ ĩcamaga ũru nawe ndũrĩ ona toro tondũ ũkorwo wĩ haha na kĩoro no ona ingĩkorwo na thimũ ngũthekie ũtheke kĩoro matuka mau no marĩcenjio nĩ mũthuri nĩ wonete ũhoro nyamũ ĩthambagia nda yothe koguo no nginya njũke admit you kneel by mouth rĩu kaingĩ tũtiadmitaga andũ mũndũ aheo ndawa ĩyo ũgathiĩ ũkanyuĩra mũciĩ ũroke wĩra ũcio wothe nĩ ũkũrĩa tarĩu nĩ tuge tũrenda gũkũhũra rũciũ ũmũthĩ tũgũkwĩra atĩrĩrĩ kũnyua no ũnyue kĩrĩa gĩothe ũrenda kũnyua no ndũkae kũrĩa ũmũthĩ hwainĩ ũnyue maĩ macio mahota gũkorwo nĩ rita ta 4 kũringana nĩ ndawa ĩrĩkũ ũnyue kahora ĩthambie mara nawe nginya ta thaa 5 ũguo gũtinda hau arakwĩra gũthiĩ gokĩra ũgathiĩ ũgare no thutha ũguo mara megũkorwo me matheru rĩu kĩroko ũroke kũhũrwo mbica maratherio nĩ ũndũ wa kĩoro gũtigakorwo kwĩna kĩoro njĩra-inĩ ĩyo wa mbere kũngĩkorwo hena kĩoro na nĩ mũratonyia
kamera ĩyo kĩoro kĩu no kĩhumbĩre kĩronda kĩoro kĩu no kĩhumbĩre kanyamũ kau tũreta polyp na kĩoro kĩu no mũremo kũhĩtũka tondũ nĩ kĩhingĩte njĩra ĩyo so nĩkĩo twendaga gũtheria nĩgetha harĩa hothe tũrona nĩ tũrona wega tũkamenya hatirĩ ona ũndũ Doc hata gũkinyĩte ndagĩũka gwaku na ndaigua kũrĩa ndekerire Doc nĩguo ndigakũrenge na hena nyarari ndĩnayo haha ĩranjĩra tũikerie nĩguo twacoka rĩ ona twarĩrĩrie ũhoro wa andũ kuga nĩ maromĩrwo nĩ kĩoro na to differentiate between kũmĩrwo nĩ kĩoro nĩ kuga atĩ to kwĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ we nĩ aharagwo mũno nĩ aharagwo mũno o mũthenya na kwĩ ũrauga nake nĩ omagĩrwo nĩ kĩoro mũno atĩ in fact nĩ gũthomera twacoka ũyũ akauga nĩ omagĩrwo nĩ kĩoro to a point that agathithina mũno na kaigua mwĩrĩ wa hiũha nĩguo ndigakũrenge nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tuga ĩno ĩtagwo Kĩmũrĩ University tũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩmũrĩ reke tũikerie coke kahinda gatarĩ kũnene. Joyce amekam kuchukua cheki yake. Hiyo ni do ngapi unaona iko hapo hivyo Joyce? 1500. How does it feel to be this rich at this point in time in the economy? Good. Ungependa kuambia nini watu nyumbani? Wa dial *487*3# nilicheza mara 3 na nimewin. Ni gadho nyingi muno. Hai, naitwa Alice, ulize daktari kama hemorrhoids inaweza kuwa cancerous, alafu muulize treatment because nimekaa nazo 3 years now haziishi. Hai, Mike please joreria kule daktari niĩ nĩ nyibaga nda muno na auga angĩthuria wĩ hau no igwe tarĩ sewage yenda kũndũ kũu. Please niulizie could this be a problem? Nĩndona nginake akiuga kũibada kũruruma na rĩngĩ ndarĩa kĩndũ kĩnini ngaigua ndahũna o rĩmwe and yet ndirĩte kĩndũ kĩnene. Kũmĩrwo nĩ kĩoro ndagĩtarĩ nĩ ciũria nyingĩ mũno ciũrĩtio haha. Tũgĩthiĩ na mbere ũndũ wa kũmĩrwo nĩ kĩoro no nĩ njũĩ he kĩũria njambaĩre kwamba gũkũria kĩtambe tũcokie tũkũragia tondũ tũgĩte o mwaka rĩ mũndũ akaroragwo kũgĩte kũinamania kũu taririkania andũ nĩ atĩa tũkoragwo tũkiuga. So kuinamania kũu nĩ kuga well check nĩ mũndũ athiaga agacekwo na especially ũmũthĩ nĩguo tũkuga tũrakĩarĩria ũhoro wa digestive system kana taithu twa celebrate miaka 6 kwa tũambĩrĩria Kĩmũrĩ so the birthday tũrĩ nĩ kũrorwo especially very much na kĩo tuga especially horo wa kũrorwo ũringithanie na rĩrĩa wĩna cerehe ta rĩrĩa waciarirwo birthday to nĩ ũkũririkana it's a good way to kũhe birthday present ya gũthiĩ gũcekwo. So especially harĩ colonoscopy no kana OGD no ndagĩtarĩ arĩrĩria rĩ nĩ ti party basic atĩ no nginya ũcekwo ũrĩa tugire ũcekwo thakame ũcekwo pressure ũcekwo kĩoro na maũndũ ta macio but angĩkorwo wĩ mĩaka 40 na ndĩrĩ wacekwo rĩ kana kwanyu nĩ kũrĩ history ya ndeto ici rĩ no wagĩrĩirwo nĩ gũcekwo na ndagĩtarĩ ũgũceka nĩ egũkwĩra rĩrĩa rĩngĩ ĩkwenda gũcekwo. Angĩkorwo nĩ wonekana wĩna thakame kĩoro-inĩ no nginya mũkorwo mũkĩarĩria na ndagĩtarĩ okorwo nĩ thakame yana gũkũ igũrũ OGD okorwo nĩ thakame yana gũkũ thĩ ũgĩkwo kĩndũ gĩgwĩtwo colonoscopy. Kũu icio test rĩ to mwaka rĩngĩ okorwo no hangĩoneka ũndũ rĩngĩ ona no ĩkwo makĩria ya mwaka rita rĩmwe. So the other thing nĩ atĩrĩrĩ okorwo nĩ kũmĩrwo twambe twarĩrĩrie kũmĩrwo to tugire sorry na andũ maratũmĩra tũnyamũ ndiũka njenga ũrũ waigua kũrĩa tũtindaga manyua he tũtawa metaga tũmakara nĩ tũchako ũkaigua thaa ciothe
chako thaa ciothe Chako ti kindu kiega gia kuhuthira. Chako ni kindu tugituraini kiahuthagirwo muno, but the use of activated chako ni nyihite muno tondu kaingi ihuthagirwo haria hena acute food poisoning kana poison ingestion, to ni carbon na ni gucagia ya affinity nene muno hari poison icio na gucitwa deactivated. But ndwagirirwo gutire mundu agirwo ni gukorwo akinywa chako, number 1. Gutire mundu agirwo ni gukorwo akika colon cleansing, number 2. Okerado achini nyoka uko cia waitwira ati detox mete. Unfortunately mathina mayorona nginya hatura kinya cancer ri maraji uguo. Why? Digestive system wino rona ri ni rikindu twita gut microbiome, na icio ri ni iria tuteithagiriria 1 kurwa na cancer. Irio icio rona turaria na especially this day and age ri ni irio koragwo cina carcinogen kana elements igukose system wino ige na inflammation. Na wona wakorwo ni woraga indo iria ciagirwo ni kurwa na indo icio ri, then mwiri waku no lose defense. Na wa lose defense ri, cells icio bataini gutuika cancer. Ona antibiotics yo rona andu makihe watwikira antibiotics ni ta particle kana tropical, no kunywa maranywa na mundu aramenya ki cikinywa guo uthiaga ugakorwo ni woraga bacteria iria gukuhuragira cancer ni wamiuraga. Unfortunately todo ni incident ni damage wa make time ke prep koro prep kana easy cleanse na icio rona ri ciukaga ihatite na cioka ihatite ri angiko ni ndigitari wa kuhe kaingi ni arumagiriria na nyamu twita probiotics ni woraga no ni yacokereria ona antibiotics ici ta icio rona cia H pylori, it is very good wamenywa ndigitari akwariria horo wa probiotics ino itagwo kit kiti yo tondu yukaga yuragite to H pylori eroraga eroke guthite bacteria iria ciothe system-ini yo. So probiotics no wacokereria kuri ugutharitie ri mutito uri ugucinite ri no wahanda miti ingi niguo guthie na mbere na gutherema. Hari kumirwo ni kioro kana constipation, ino ni thina uria munene muno turona thiko ici, na thina uyu ri oria ndagitari akwariria tukiambiriria ri wahota kurehwo ni maundu maingi. The bigger part ya colonoscopy ya constipation to niraciona hari ciana, niraciona hari andu anini riu na agirwo ni gukorwo ithina wa andu akuru. Ona ta iyo ndagitari iga diverticulosis ri haha mukuru ucio munene urigia tumihuko ri yetagwo ni athungu, it used to be a western disease. Icio twari thina wa guka na mami, mundu uraria nyeni, mundu uraria irio ciina fiber na kindagirirwo. So kumirwo guku kaingi kuroka tondu number 1 turaria indo itagirire. Indo itagirire niki ni indo itari na fiber. Andu ni mariganirwo ni kunywa mai, andu ni mariganirwo ni ku exercise. Gutire kindu kiega toria tumaga tuihi ukaigwa twathi guthaka kagi kana giathi na kuu kuruga mitaro-ini ugicoka mwana ucio ndakagia thina wa nda. Kana mundu ringi ri okirire athie bafu aingira ngari apaki aingira elevator atinda office acoke, mundu ucio no arigia thina wa nda. Irio ici turaria processed ici irauma na guku supermarket, na it's a shame, it's a very bad shame. Icio ireragwo kundu ta America tondu system yo ndigwitikiritie na riera riu ritigwitikiritie gukuragia irio, but really mundu ya Africa ndagirwo ni gukorwo akigia mathina maya. So ungikorwo ni woka he ndigitari tondu wanjia kugia thina wa kumirwo ni kioro, number 1 history ya mbeo yo wanjirie ri uriaga atia unyuaga atia ni exerciseaga. If anything abe on a dietitian ndigitari wa irio rithiro uria kuria angiheo dawa iria kuheo ri na nyonete andu ingi kwanja unfortunately mathiaga to ni aromirwo ni kioro gathie kugira iciga ba ciri itekugweta ritwa uigwa mure unyuaga iriko ni hago iciga ba ciri kana ngora kana ngagira icio ititeithagia uhoro wa kumirwo ni kioro in any way. Icio ni cia acid ira tukwagiria haria kurungurirwo na ni njuru tondu angikorwo ni cancer iratuma urungurirwo, angikorwo ni kironda kiratuma urungurirwo, angikorwo ni infection kana kauru karatuma ihianaga no wathinga hau no murimu uri uthie na mbere gukuria. Na especially ko ni thina wa higo utigane na indo icio thio ambe ukore ndigitari ambe akwerethere uria guguthie. Riu hari kumirwo ri mwaria ri ni egugikuhe dawa na gucenjia lifestyle na mirire. Ungicoka ringi thina undu ni urathira no agirwo ni gwikwo colonoscopy angikorwo kwanyu ni kuri history yo kana angikorwo ni ukiritie miaka 40. If and May
no agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa colonoscopy ĩno rĩ twambe tuone kana hena cancer tondu oria twaragĩrĩria cervical cancer colon cancer ĩno kaingĩ if all things are going well nĩ ĩkũheaga mĩaka 5 nginya 10 ĩngĩgatuĩka cancer nĩ rutaga sigino kaingĩ ĩngĩkaruta cancer yothe ĩngĩgakũhe sigino is too late na ndukanende gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa kuma mũtwe nginya magũrũ to wĩna cancer ĩna ndariri kaingĩ ndũkũhona ona athiĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩkĩo gwĩka atĩa sigino iria ingĩkũhe cia colon cancer ĩno rĩ one kũhũhita kũmĩrwo nĩ kĩoro gũthi kĩoro kaingĩ ũgagua mũndũ athiaga kũmĩa maita 5 mũthenya no ũigue mũndũ agĩkwĩra niĩ thiaga kĩoro kĩũmũ gĩgacenjania kana rĩngĩ ũkaigua nĩ ndĩraturwo kana kũremwo nĩ kũrĩa so no thiĩ rĩngĩ rĩu yanjia gũthiĩ mbere rĩ ũigue mũndũ agĩkwĩra akĩigua thiũrũra na thiũrũra ĩno araigua to thakame nĩ ĩrora andũ meciragia thakame no ĩrĩa ũrona na maitho he thakame twĩtaga occult blood ĩrĩa rĩngĩ wathiĩ ndagĩtarĩ agĩceke gũkwĩra kĩoro gĩaku twaceka rĩ nĩ tũrona wĩna occult blood na wĩna gathakame karonekana utangĩona na maitho na thakame ironekana na maitho kana itaronekana na nĩ twaririe ũhoro wa mathugumo nĩ njũru na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo na tiga gwĩciria nĩ hemorrhoid tiga gwĩciria nĩ IBS aba gwĩciria nĩ cancer ADA wambe ũrike harĩa hanene then ucoke na kaingĩ ndũragagwo nĩ mĩrimũ ĩyo so rĩngĩ wona mũndũ ũyũ oka rĩ angĩkorwo nĩ athiĩ kwa colonoscopy rĩ na nĩ ona kaũndũ rĩ nĩguo atwarwo gwĩ specialist na andũ aitũ magerie matige gwĩthondeka it is so sad atĩ ndũkoraga andũ arĩa matarĩ kaingĩ andũ arĩa matoĩ ndeto arĩa matagĩthomete mũno ta maitũ na andũ arĩa merĩngĩ kũrĩa ĩrũa kaingĩ matiĩthondekaga the people who have seen marethondeka nĩ the affluent part of the society mũndũ wĩna tai mũndũ wĩna arabanga macindĩci hau mũndũ na ti kwaga mbeca cia gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ na ti kũrigwo that's just arrogant angĩkorwo ndũrĩ na mathaa ma mwĩrĩ waku ndũrĩ na bata nawe yourself na ũngĩaga bata na yourself it is most likely nĩ ũkũragwo nĩ mũrimũ ona homa tũthiĩ magũrũ tũrĩa nini na tũthiĩ tũrĩa akũrũ ndathiĩ US rĩ nĩ ndathekagĩrĩra thũngũ mũno tondũ ona ũmwe ndirikanaga ndatheka na nĩ nyonaga ndarĩ kĩrimũ let me confess arĩ my neighbor na that neighbor arĩ kagui karĩ ka white karĩ gatheru mũno arĩ na kanyamũ gaka kagucagia ciana gatroli ka baby na akorwo na kagui kau kohetwo hau to karĩ karogi na tũmahĩndĩ niĩ ndonaga kagui na ngona trolley I never knew mũthũngũ ũyũ ekaga ũguo nĩ ũndũ wa exercise na mũthũngũ ũyũ nĩ athiaga nĩ ũngĩamuonire haha mũtũngane nake na kũrĩa State House arorete taũni because nĩ moĩ andũ aya nĩ mohĩgire mbere nĩ moĩ bata wa exercise exercise things that reduce risk ya cancer rĩ nona exercise mĩikie hau nona irio ici tũrarĩrĩria mĩikie hau stress ici tũrehe gwa karomu na mũthenya ũmwe rĩ na ndĩakiuga andũ matigakĩ develop na matigakũre rĩ cikie hau cancer ici tirauma na igũrũ most of these cancers nĩ kũactivate tũraci-activate na nĩkĩo ũrona igĩũka no to nĩ tũ-activate tũracikia mũhuko ta ũrĩa mũndũ agĩaga nda akanjia kũhitha nginya rĩrĩa agate nguo na nĩkĩo ũrona ũngĩrora generation ya mami yaciarĩtwo na ithuĩ cancer ĩthiĩte tarĩ graph ĩrambatĩra na igũrũ ti atĩ genes nĩ imutatĩte na nĩ icenjetie it's the life tũchuzĩte atĩrĩrĩ na mbica ingĩ twatũmĩrwo ndagĩtarĩ nĩ egũcoka arĩa tu ndagĩka oro ĩmwe tuonie colon cancer ĩkoragwo ĩhana atĩa andũ marauga atĩ gũthuria thaa ciothe yahota gũkorwo nĩ cancer gũthuria thaa ciothe yahota gũkorwo nĩ maũndũ maingĩ na ũngĩakũria atĩ gũthuria no moneke yahota gũkorwo nĩ maũndũ maingĩ gũthuria thaa ciothe one no agĩkorwo nĩ icio tũraiga constipation no akorwo na infection no nĩ gũthuria nginya ũmĩirwo nĩ gũthuria tondũ mũtura ũcio weamba rĩ pressure ĩrĩa mũtura nĩ ũrĩ system ĩtũmĩtaga peristalsis ĩrĩa ĩrageria kũgucia indo icio ithie na so harĩa hakorwo hahingĩirwo nĩ ũkũimba na wanjia kũimba rĩ level ĩrĩa ĩrĩkinya no waimba wehũcũra rĩ nĩ ũkũigua rĩera rĩkiuma na so mũndũ ũrathuria no akorwo rĩngĩ nĩ gũkĩũmĩrwo cancer ici tũrakiuga no akorwo rĩngĩ nĩ mĩrĩre no akorwo rĩngĩ nĩ indo iria aragĩthura kũrĩa na agĩrĩirwo
niguo thie one ndagĩtarĩ na angĩkorwo maũndũ maya mothe matironwo to me ndĩrauga ona tiga symptoms ici o kana system rĩu harĩa system itũ igĩte tondũ cancer ici nĩ ciongererekete mũno rĩ agĩkinyia mĩaka 40 na thĩna ũcio rĩ just scope mwĩke scope ũrore ũthengie indo iria ingĩmũraga mwaragĩrĩrie maũndũ maya mangĩ thutha ndagĩtarĩ ngucia nĩ gũcoka harĩa oro hanini ũtuonie colon cancer ũrĩa ĩkũraga hena mbica watũmĩrwo harĩa harĩa ũgĩthiĩ ũguo kĩrĩkĩrĩria ũguo rĩ hena mbica ciĩ hau itanathiĩ muga nĩ mũrĩkĩtie mĩaka 6 mĩaka 6 keki kana nyama kana kana no kwaria tũraria hena mũndũ wĩtwo Mercy plans are under ithu twĩna njengarĩ tũtirĩ andũ a mĩtu andũ makinyia mĩaka 10 tũtirĩ andũ a kũhakagwo mĩtu nĩ gatoba ka organic kabokari muhithe nĩ twaconoka no Sunday that's the way njengarĩ maciakarehe keki ya tweterere yo ndore rĩu harĩa mũico-inĩ harĩ ũndũ wa gweta hemorrhoids nĩ ũgwetire ũhoro wa hemorrhoids nĩ mĩkiha ĩraimbĩrĩra njĩra ya kĩoro na mĩkiha ĩyo kũimbĩrĩra nĩ tũrĩ grades right kuma grade 1 2 3 kũringana na ũrĩa ĩhana harĩ iria cimbaga mũno na harĩ iria itaimbĩte now hemorrhoids ũhoro wa bata hemorrhoids kaingĩ ti mũrimũ hemorrhoid nĩ dalili ya mũrimũ koguo ũngĩona mũndũ ena hemorrhoid no nginya one omekana nĩ hemorrhoid kana ti hemorrhoid tondũ harĩ indo nyingĩ ihana ta hemorrhoid na ti hemorrhoid na kerĩ ũmenye nĩkĩ kĩratũma agĩe hemorrhoid icio nĩ maramena thĩna nĩ gwĩgũmĩra aregũmĩra agĩthiĩ gũthuguma nĩkĩ kĩrarehe hemorrhoids tondũ no nginya ũcarie kĩ gĩtũmi tareke gũthomere ciũria igĩrĩ haha wewe rauga atĩrĩ hai njenga mimi nikienda haja kubwa lazima damu itoke na si damu kidogo inakuanga mingi na nasikia uchungu agĩthi kĩoro akaigua taratemwo could it be a problem please ucio ũngĩ nake akaura niulizie daktari mtu akikaukiwa akikuwa na pimple kwa anus thundo then ukienda haja kubwa inakwaruzwa unapata damu kwa tissue what could be the problem haya ogenyigia koria tiriri good morning Kimori thank you for the show mimi nikienda choo nasikia ni kama nimekatwa na wembe uchungu mbaya sana and then ninatoka damu na ni damu mingi what could be the problem acio ingĩ ĩracoka kĩndũ twĩtaga fissure nĩ kĩoro njĩra ya kĩoro nĩ weno ũngĩthiĩ kĩoro kĩũmũ kĩoro kĩu nĩ gĩtihagia njĩra ĩyo na gĩatihia hakagĩa kĩronda kĩu nĩkĩo twĩtaga fissure na kĩronda kĩu one nĩ gĩtũmaga njĩra ĩyo ĩkundere yekundera mũndũ ũcio akagĩa hinya makĩria gũthiĩ kĩoro na gĩkoma makĩria na tiga ũguo tondũ nĩ ekundera ũguo mĩkiha ĩrĩa ĩho ĩkahihinywo rĩu ndĩratwara thakame kĩronda-inĩ kĩu koguo kĩronda gĩtionaga gĩgatũra gĩgakuhĩrĩria kũhona gĩgacoka gĩkeumĩrĩria rĩu kĩranga kũhona nĩ ndũ gĩtirakinyĩrwo nĩ thakame na gĩtirakinyĩrwo nĩ thakame nĩ njĩra ĩyo nĩ yehinga na yehinga nĩ ndũ wa kĩ nĩ ndũ wa ruo ũcio twĩtaga fissure na hĩndĩ ĩyo nĩ haimbĩrĩire ngothi tondũ kĩronda kĩu gĩkĩgeria kũhona nĩ haimbagĩrĩra ngothi ĩyo tũgeta skin tag ti hemorrhoid nĩ skin tag na ena fissure twĩ hamwe yara no matũmagĩra hihi maratathi ma kwĩgiria tũgakwĩhe harĩ no matihie njĩra ĩyo ũcio angĩtihia ĩyo yagota gũkorwo superficial ndĩrĩ thĩna no arĩa matihagio kaingĩ nĩ kĩoro kĩu kũma yatihia agatoka na nĩkĩo arona thakame na nĩkĩo arona thakame alright so kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmi kĩngĩ nĩ hemorrhoids no ikorwo irarehe na gĩtũmi gĩa gatatũ no ũkorwo nĩ mũrimũ wa infection tondũ nĩ tũrĩ kĩndũ twĩtaga amoebic colitis amoeba ĩrarehe tũronda na hau ũgatuĩka nĩ ũragĩa thakame kĩoro kĩna thakame na no ĩkorwo nĩ mũrimũ wa cancer nĩ harĩ gatawa kahakagwo ũkwamba ũthuthurio ũcio kwamba thuthurio tondũ no igua itũmi icio ndakwĩra no ĩkorwo nĩ hemorrhoids no ĩkorwo nĩ fissure no ĩkorwo nĩ amoeba no ĩkorwo nĩ cancer ekwamba athuthurio tũmenye nĩkĩ haya rĩu ũkuga ũhoro wa tũkwenda ũtũtware kũ ona harĩ ya colon cancer ndikane rĩu one
ka polyp kaka tugire nĩ kanyamũ karakũra na no gakorwo karakũra gatarĩ ũndũ nĩ benign gatirĩ cancer na no gakorwo na kana cancer no yumirie ta kĩronda ũgakora hena mara na mara macio mena kĩronda na no ikorwo nĩ wĩimbo ndiũ kana nĩ homa na ĩmwe ya kĩrĩa hengeka ĩyo ĩgatagate eno nĩ tũkwenda kwambia tũtarĩrie atĩrĩrĩ rĩu rĩu ũguo nĩguo colon cancer ĩkoragwo ĩhana rĩu haha nĩ mara marĩa manene tũkuonanagia na haha nĩ kũhingũra mahingũre nĩgetha makuonie na thĩinĩ alright cancer ĩyo ĩhanaga rĩmwe tarĩ kĩronda alright rĩmwe tarĩ wĩimbo na rĩmwe tarĩ kanyamũ ta gaka getagwo polyp ĩyo nĩyo cancer okay na no ĩtuĩke atĩ ũguo ndagĩtarĩ agweta nĩ kĩoro gĩacenjia either nĩ kũmĩrwo romĩrwo kana nĩ kũharwo kana hena thakame ho kana nĩ nderaimba na andũ aingĩ matikoragwo na dalili especially rĩrambĩrĩria ndarĩ na thĩna ona kĩ he mũthuri ũmwe tũronire arokĩte nĩ ũndũ wa kũrũngũrĩrwo arenda tũrigite kũrũngũrĩrwo no kai ciana irogatĩ mũndũ ndarĩ ahũrwo colonoscopy tikĩhũre colonoscopy tũrakora cancer ega wa erarĩ stage 1 stage 2 turakĩmũrigita nona ti cancer ĩkũmũrehete we gũkĩte tondũ nĩ areka atĩ nĩ ararũngũrĩrwo koguo nĩ toguo rĩ stage 1 rĩ ĩkostaga mbia cigana ũkosta atĩa conservative mũndũ akorwo na ta stage 1 cancer kũrigita kũrigita rĩu cost kũringanaga na kũrĩa ũkũthiĩ kũrigitwo tondũ mũrimũ ũyũ no ũrigitwo private no ũrigitwo public hospital na cost nĩ gũcenjia kũringana na kũrĩa nĩ ta cai katuge tuona nĩ kwa gwaku gwakwa niĩ nĩ thiaga thibitarĩ nyingĩ okay gwakwa nĩ gũka ndwĩke diagnosis ĩyo tweka colonoscopy na no twatuĩka nĩ gũthĩnjana rĩu nĩ tũgũthiĩ thibitarĩ tondũ no nginya tũkũ admit na rĩu kũringana na thibitarĩ ĩrĩa tũgũthiĩ cost nĩ different kũrĩa wewe ta patient ũkwenda gũthiĩ yes rĩu nĩ ngũkũhe thibitarĩ ta 10 ũguo gakwĩra cagũra eno cost ĩgũkũ eno ĩgũkũ nĩ ta rĩrĩ nĩ ta cai okay haha kĩhingo-inĩ kĩanyu no tũthiĩ kwĩ nyina wa Wanjikũ cai tũtikũgũra na kĩbaũ alright kana no tũthiĩ harĩa taũni harĩa tũgũre cai wa 300 400 same thing no operation na no cai iria no rĩrĩa macani no marĩa alright nĩ ambience ĩracenjia no gũkũhana no conservative figure conservative tarũĩ sorry nĩ gũtindĩka tondũ ndakũrĩ ũguo nĩ rĩrĩ yanyitwo stage 1 nĩ ũragweta rĩ ĩkuma atĩa ĩngĩkorwo nĩ wacererwo ĩgakorwo ĩrĩ stage 3 4 rĩ ĩgakorwo ĩgĩkosta mbeca cigana rĩu cost nĩ hinya gũ quantify reke ngwĩre nĩkĩ wa mbere ũcio wa stage 1 stage 2 nĩ tweka operation tweka operation ni mara macio nĩ mathiaga gũthimo magathimo makonekana atĩ mũrimũ ũyũ ũkinyĩte harĩ nĩ ũnyitĩte ngaĩ kũngorwo nĩ ũnyitĩte ngaĩ ũnyitĩte ngaĩ cigana koguo kũringana na hau na nĩ mũthemba ũrĩkũ tondũ cancer nĩ cancer ya mara no he mĩthemba na tiga mĩthemba he grade wakĩigua grade tondũ nĩ harĩ moderate differentiated harĩ poorly differentiated he grade rĩu kũringana na ũhoro ũcio ĩngĩkorwo icio ciothe rĩu twathiĩ rĩu ũgathiĩ kwĩ mũndũ twĩtaga tũgaũtũma kwĩ mũndũ twĩtaga oncologist oncologist nĩ ũheanaga ndawa cia cancer chemotherapy rĩu nawe nĩ wamũneanĩrĩria rĩu ndamuneanĩrĩria tũniĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnja no hena ũyũ wa kũheana ndawa ici rĩu athiĩ aheo ndawa icio rĩu ũcio akarora aya athĩnjirwo atĩa ĩrakinyĩte ha kũringana na ĩyo ekũheo kimo ĩhana kimo nĩ mũtukano wa ndawa akerwo ũkũheo ndawa ithatũ ndawa icio ithatũ ũkũheo session cigana ũna alright kuma hau tũcoke tũhũre mbica tuone hena ngaĩ hena kana nĩ tũgũcokerera makĩona rĩu ndũngiuga specifically tondũ ũcio oncologist egũthiĩ ũgĩ ũyũ session 10 ũyũ eno ĩgũcia no session ithatũ no ũyũ tũkũhũthĩra ndawa ĩno neno no ũyũ ũngĩ eno neno koguo hatiganĩte biũ wega nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ kũndũ ũgũthiĩ na ona ndũkarĩhe kũngĩkorwo wĩna kandi ya NHIF tarĩu he handũ hetagwo Texas Cancer Center acio nĩ moya kandi ya Kenyatta ĩyo nĩ private harĩa Mbagathi Kenyatta nĩ ũgũthiĩ na nĩ mekuoya kandi alright nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ ici private marĩhie so kũrikana nĩ kũwathiĩ gwĩ kũmwe right now ũrĩa gũthiĩte atĩ kandi ĩyo ya NHIF nĩ kũrĩhĩra chemotherapy ĩyo yothe koguo ndingĩkũhota gũkũhe exact cost
nĩ ndwa nona nĩ marigitari maigana ona na nĩ treatment different na kuringanaga cancer ikinyite hana nĩ muthemba ũrĩkũ na nĩ grade ĩrĩkũ ndagĩtarĩ kwĩhoya tu muthenya wa Thursday tugathiĩ na mbere no horo ũyũ mere kwa heri no mere haria ukoragwo Thursday korwo nĩ hagakorwo na keki na nyama na indo ciothe ngakorwo na reke tũderegĩtane Njenga nĩ mwega mũno kũbanga ndeto ta icio tugakorwo ho koragwo 40 suits hakuhĩ na Kenyatta 7th floor 701 yes 40 suits no haria hakuhĩ na Kenyatta tukoguo ugenda 7th floor 701 number 701 very nice daktari tumera kwa heri njokie ngatho na rĩngĩ rĩa andũ aitũ mathoma na maũndũ mau mothe ndagĩtarĩ nĩga nĩ harĩ surgeon nĩga nĩ harĩ oncologist nĩ harĩ even palliative care acio nĩ ndagĩtarĩ arĩa nĩta gũteithia family rĩrĩ ĩteithĩrĩrie end of life we rĩu nĩ ũhurũke thayũ ndũkũnithi maũndũ mau mothe all you need nĩ gũ-screen tene utari uratuika cancer wi polyps ici iregwo thina uthire ukorwo unfortunately wi stage 1 na 2 uthondekwo thina uthire but ningiuga the moral of the story tikikana ki nithie tene mirimu ino itanathuka cancer yanakinya stage 3 na ndiri mundu itanginyita cancer ino yata tiga kuga ati ni murehi nikio ararwarire ni ariaga gutura bypass nikio ararwarire ni ndi muhonoki kana ndi muthomu ni ndingigia cancer gutire mundu itagiaga na so ni ngoragwo thibitari itretagwo St Peter and Ann Medical Center twi haria Rwaka na ni kwa Facebook St Peter and Ann Medical Center na namba itu ikoragwo 0722 150 620 okay asante sana turekeria hau jaba wira thank you muthuri wetagwo Hamisi Mbote na tutomera mahoa thank you Thank you Amisi ona muthuri munata wako etagwo Simon Kirothi tumwitaga Sniper 1 okay ni biraru aturaithia muno Pius yororia kana ndofa no ere cancer no gato shocker turekeria dafuri 34 kama 14 dafuri 34 14 ndukaneke ũru no ikaga wega caragia thayo na ngoro yaku yothe ndukaneke ũru no ikaga wega caragia thayo na ngoro yaku yothe hwaine tukorwo na ndagĩtarĩ Kĩnene Njenga tugicokia ciũria ici tuguthie na mbere gutindĩkĩrĩria ngwĩciria ciũria icio njega tukorwo tukĩrĩ nacio mwana ũrĩa ũngĩ tũgire atĩrĩrĩ Njenga ithuĩ arakio akwehereria ngĩkũyũ mũhoho tukumutungata kwa ihinda rĩrĩa Ngai akwenda universities Njenga tukwenda minister atherie na ndauga ndi interested CS Machogu wathe andũ arĩa marogamia gĩthomo kĩa igũrũ matherie ciana ikũrĩha mbeca cigana it is not clear na tondũ he mũthuri wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro na nĩ product wa maũndũ maya na kũiga mbeca iraya ciari Njenga mekũrĩha mbeca cigana tũrĩ thĩinĩ wa system ya tene kana ĩno yanyu njerũ twĩkũ nĩ kĩũria kĩũru kũũria ũguo woria lecturer woria VC ona batiramenya rĩu CS koguo tũthererie twĩre atĩ nĩ kĩare maĩ tũcoke system ĩrĩa ya tene itikua kĩkakara no moimire kaĩ arĩa te Njenga nĩ mũragiũria aciari na njĩra nene mũno na inyuĩ twĩra ikantũ kũrĩa ka mũgĩtũrĩhĩre tũkire wĩtagwo nĩ wa mwandĩki mũndũ ũracageria na kĩrĩa ndakĩra tukinyiria uri ngatho nyingĩ muno inyuothe muratwirira turerwo nginya ni andu mekuria Germany matongoretio ni mundu gwitwo Mary Dachid Susan Kalori thank you very much na mundu gwitwo Eddie asante sana bururi mugima na thengima kimuri-ini matwiroreire nginya kuria Texas mathi anjira mati ndahingite ritho atwiroreire muno ni ngatho nyingi muno ndirikana thie urorwo kaundu gothe kanini karahanika thie urorwo riria uraigua tukikwira ni twathi kurorwo ti ati ni mbeca iho ni undu
o stage ugathie ukiroragwo undu uyu ni ukorwo ati ona kaundu gagiuka nige kunyitwo tene na ukorwo ukirigitwo thiororo utidie thayo mugirore magukumia na kejova Ngai amurathime kaide mutware mwena uri ungi wa studio kuria nake muthuri Njoroge etayari sana gututwara matura-ini muthuri nikio tuhaririirie Kenya Benjokio hani ndagika imwe tu ndathikiriria ndagitari Karano na ndagitari Kinuthia Njenga na your colleague Derito Ihura nyanya iria turaria na mafoga maria turaria ri mahurwo ndawa makirokio thoko na PHI rate or post harvest interval ati urero turie mafoga tukerwo thani ni tuturie mafoga tukerwo turie nyanya no nyanya icio ndawa iria iho nene ndathire handu hangi ndakora mundu akihanda ranjira mbembe ici no nginya ndicithece gatawa tondu he gaturu karoka kuria we riu tajira riu ndawe kuraga gaturu ri yes we gugwika atia na tuke kwajie kwiyuria ona tukiaria uhoro wa food safety food security tuyuria uhoro wa food safety he andu ndaona ndathire na Limuru na ndakora mathukuma mega muno kabici thaka muno nyanya njega muno mundu moruta wira kuaranja ici tutiriaga ndamuria niki anja ndawa iria ihaha yes ici tutiriaga huragwo ndana ni kuri thiko iria wahura ndawa yagirwo ni guikara igigathie thoko niguo hatwa ici ithu tutiriaga riu nginya nguko iria irario yani reke ngwire ndawa iria cikiritwo irio-ini icio kurwara ngwiciria ni maundu mukonda mwariririe mwina marigitari na ataramu and I think that not rore kana tungicenjia kiria turaria ri kana not to save like 50% ya cancer cases in Kenya ithuĩ na ithuĩ otogwo Derito ugari ithuĩ riu tuguhana ta arekio tuthie na mbere na kuga kwarĩrĩria maundu maya thengi mũno Kenya mbere mwananchi kuria mashinani asante na happy birthday by the night waheo mahua haha ni mundu misikoto zikazikimwanania ndagĩtarĩ gatirĩrĩ mugie na birthday njega na tuhe koguo mundu uri gutumitwo Scott mwire erwo ni ciakinya Hamisi asante sana thank you thayo asante mwiroreri reke gutware mashinani ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji ruhonge rwa kimabũrũri rwa European Union ni ruhete thirikari ya Kenya kigina gĩa ciringi bilioni 1 na milioni 400 cia kuhuthika tabarĩra cia kugitira na kumenyerera maria maturigicĩirie mibango yo kinyanĩria wa nenda-inĩ tabarĩra cia kugacĩrithia thayo na utongoria mukinyaniru ngirimiti no ikiranĩirwo thairi ni munini wa president Rigathi Gachagua na president wa commission ya Ruraya URSUILA kana USLA bũrũri-inĩ kana mũciĩ-inĩ wa Brussels bũrũri-inĩ wa Belgium mbeca cikĩhũthĩka kũhũra njeki tabarĩra-inĩ itiganĩte honge-inĩ iria ingĩteithia kwarahũra utonga wa bũrũri. Collaboration marks a pivotal stride towards a brighter future for the Kenyan people. As we implement the global gateway, we are confident that sustainable development, security, and prosperity will rightfully take center stage in our development cooperation narrative going forward. This underscores the strong shared vision for a partnership that is best for our people and planet, and a future where our nation transitions into a green economy, prioritizing environmental sustainability. The EU's commitment is not just a partnership, it's a beacon of hope for a better, more prosperous Kenya. I reaffirm